Kiagatho nundu wa kumuona na Ngai gutukinyiria gikaro giki nigetha oke tumuthathaie na tumwambararie tondu kuna ni Ngai. Tukwambiriria githomo gitu na uhoro wa kuina rwimbo 294 iria nguru na 560 iria njeru. Ni batairio niwe. Ni batairio niwe. Nibatairio niwe Mwathani mutugi Mwogoto ogionore Nibatairio niwe Nibatairio niwe Othime mukuri negokale Nibatairio niwe jikaria hakuhe magerio mahotagwo oriria uriho. Nibatairio niwe Nibatairio niwe Ndathime mukuri negokalewe Nibatairio niwe o mahinda mothe makehana ruo kana magikeno. Nibatairio niwe Nibatairio niwe Othime mukuri negokalewe Nibatairio niwe owe mutheru onyamoreru we muru wa Ngai. Nibatairio niwe Nibatairio niwe Ndathime mukuri negokalewe. Jehova munene wa ita ekuga u nidaririkana maundu maria Amaleki ekire Israeli uria aikarire njira-ini amoheirie riria ambataga oimite Misiri. Praise and worship. Kanitha tuhurire Ngai makofi tumugoce. Tumpigie Bwana Yesu makofi na furaha. Tuhurire Ngai makofi wega. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Paulo ndekeire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda nao makamwenda. Paulo ndekeire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda nao makamwenda. Na Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo mũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia wa ma na kũrũĩrĩra. Aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ makũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩratũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia wa ma
Wĩra-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra na ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa magwete thĩ yothe Mwambie rũciaro rũrũ rũgamu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ehutiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya kũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mbere tuĩke igongona Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ni mwema na ni mwaminifu. Hallelujah. Oshai, Mwathani wa theru. Leo tumetairia iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Oshai, Oshai Ngai witũ Oshai Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Mwathani nĩatũhonokirie. Nundu ciaremira kararia marakara matana kinya tweherie karari na ũremi Oshai Ngai witũ Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Ngiri na ngiri ciahonokio. cikarĩra itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Oshai Ngai witũ Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho Mũtheru nĩaratwĩra. tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ũtanire na wendo na gũkirĩrĩria Oshai Ngai witũ Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Tũikarage na ngoro theru. tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgoocagwo Oshai Ngai witũ Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Oshai Ngai witũ Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgoocagwo Oshai Ngai witũ Oshai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate
tondu ni agereire. Come on and celebrate the Lord. Kanitha wa mwathani angikorwo wina moko hurira Jesu ruhi ucoke mwire ni agereire rucini ruru. Tutire na Ngai ungi uhana take mwambararie ni tondu ni agereire munenehie rucini rwa muthenya wa umuthi. Turenda kwira Ngai ni wega ni tondu uria koretwo ri mwihokeku. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tumora tukanwa gakwire Ngai ni wega. Tumora kanwa gakwire Ngai ni agereire. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho Roho Mutheru wa Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia kiroko kia muthenya wa umuthi ni tondu wa wega na wihokeku waku. Gutire na Ngai ungi tawe. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nitwagutia Ngai. Iene gwenda Ngai umenyage egenaga muno niwe todo neote kaga wega na ukanyeda igosio niene gwenda Ngai umenya eganaga muno niwe todo neote kaga wega na ukanyeda igosio irio ciakwa
niguo twaroka kuga rucinĩ rũrũ rwega Mwathani mwene hinya wothe atĩ Ngai nĩ tũkwenda ũmenye Mwathani Jehova Ngai nĩ tũkenaga mũno nĩwe nĩ ũndũ wa hinya ũcio waku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Jehova kĩhoti wa mothe rucinĩ rũrũ rwega Mũrungu mwene hinya wothe amu nĩ ũrokire kwarahũra ũmwe witũ Mwathani Jehova mwene hinya wothe watũhe mĩhũmũ ya muoyo Mũrungu mwene hinya wothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani Jehova Ngai nĩ gũkorwo Mũrungu mwene hinya wothe we nĩwe mũheani wa muoyo. Atĩ Jehova Ngai kiugo gĩaku kĩrauga Mwathani Jehova Ngai atĩ ũngĩenda Mũrungu mwene hinya wothe tũtingĩikaraga thao na kamwe Mwathani Jehova Mũrungu mwene hinya wothe. Ũguo Mwathani tũrĩkĩtie kũmenya Jehova Ngai atĩ rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani ti hinya witũ Mwathani Jehova Ngai ti kwagĩra gwitũ Mwathani Jehova no ĩndĩ nĩ tha ciaku na wendo waku Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũkũnyiha mũno makĩria Mwathani Jehova Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũmwe witũ Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Mwathani Jehova Ngai amu nĩ ũtũkinyithanirie Mwathani Jehova Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Mwathani. Tũke tũmathie ũthiũ waku Mwathani tũke tũmathie kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai nacio ngumo na ũgoci tuĩke cia gũgũcokerera. Wega Mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ wa family iria ciothe cirĩ represented thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani Jehova Ngai atĩ Mwathani tũkĩrathimwo Mwathani ona no mekũrathimanĩrio ho Mũrungu mwene hinya wothe amu Mwathani Jehova Ngai ũguo nĩguo wekire na ciana cia Isiraeli Jehova Ngai Mũrungu mwene hinya wothe wamarathimire Mwathani Jehova Ngai ũkĩmaruta Mwathani Jehova Ngai bũrũri wa ũkombo githie nao Mwathani Jehova Ngai ũkĩmathondekera njĩra Mwathani Jehova Ngai ona iria-inĩ itune Mũrungu mwene hinya wothe ũkĩmatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki Jehova Ngai na itu rĩaku Mũrungu mwene hinya wothe ũkĩmerigicĩria. Ũguo nĩguo tũgũkũhoya Mũrungu mwene hinya wothe atĩ ona rĩrĩa tũkuma gĩikaro gĩkĩ tũgĩcoka kũrĩa tũkoragwo Mwathani biacara-inĩ citũ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani Jehova Ngai ũtuĩka Mwathani wa gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtuĩka wa gũtwĩrigicĩria Mwathani Jehova Ngai na wendo waku Mwathani Jehova Ngai nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩre Mwathani kũrĩa guothe tũgũkorwo Mwathani Jehova Ngai. Reke kũrĩa tũgũthiĩ twauma gĩikaro gĩkĩ Mwathani Jehova Ngai tũkorwo Mwathani Jehova Ngai tũkĩhotithio nĩ hinya waku Mwathani Mũrungu mwene hinya wothe. Kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ Mwathani Jehova Ngai reke Mwathani Jehova Ngai riri waku woneke Mwathani Jehova Ngai. Mwathani Jehova Ngai tũrathima Mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mũrungu mwene hinya wothe tũkorwo twĩ ciana ciaku ndathime Mwathani Jehova Ngai nacio ngumo na ũgoci cituĩke cia gũgũcokerera Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ wa arĩa Mwathani Jehova metanĩtio na gĩikaro gĩkĩ Mwathani Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani Jehova Ngai othe Memble Parish Fraternity Mũrungu mwene hinya wothe tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Mwathani Jehova Ngai Reverend Gitau Mwathani Jehova Ngai ũtuĩkaga kũmũrathima hamwe na family yake no muonekanĩre Mwathani kũrĩa guothe marĩ Mwathani Jehova Ngai marathime no mekaga wega Mwathani Jehova Ngai na rĩrĩa tũrĩigua Mwathani Jehova Ngai atĩ no ũrameka wega no tũrĩgũcokagĩria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ wa elders arĩa ũtũhete Mwathani Jehova Ngai marathime no meke wega Mwathani Jehova Ngai marathime hamwe na family ciao Mwathani Jehova Ngai na ũrotuĩkaga kũmonekanĩra Mwathani Jehova Ngai mahingĩrie mabataro ma ngoro ciao Mwathani monekanĩre Mwathani no meke wega Mwathani Jehova Ngai na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ irĩgũcokagĩra Mwathani. Tũkaririkana Mwathani Jehova Ngai ona deacons Mwathani Jehova Ngai arĩa Mwathani Jehova Ngai makũrutagĩra wĩra Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani tũgakũhũria Mwathani ũrotuĩkaga kũmonekanĩra marathime no mekage wega Mwathani Jehova Ngai na wameka ũguo Mwathani Jehova Ngai ngumo na ũgoci nĩ irĩgũcokagĩra. Tũkaririkana Mwathani ona atongoria othe a ikundi itiganĩte Mwathani Jehova Ngai arĩa marutaga wĩra Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mũrungu mwene hinya wothe ona tũgakũria Mwathani marathime no monekanĩre Mwathani no meke wega Mwathani Jehova Ngai mahotanagĩre Mwathani Jehova Ngai kũrĩa guothe makoragwo Mwathani na maũndũ-inĩ mao mothe Mũrungu mwene hinya wothe na weka ũguo Mwathani no tũrĩkũgocaga na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Tũkaririkana every member Mwathani Jehova Ngai that is associated in this church dear Lord Jehovah God tũgakũhoya Mwathani ũrotuĩkaga kũmekaga wega Mwathani marathimage Mwathani Jehova Ngai no makinyagĩrie wendo waku Mwathani na weka ũguo ngumo na ũgoci ciothe nĩ irĩgũcokagĩra Jehova Ngai Mũrungu mwene hinya wothe. Tũkaririkana Mwathani Jehova Ngai na ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ waku mũtheru Mwathani Jehova Ngai wa PCA Mwathani uma kũrĩa Rũgongo General Assembly tũgakũhoya Mwathani Jehova Ngai reki wendi waku Mwathani ũtuĩke wa gwĩkĩka Mwathani na ũtuĩke wa gũtongoragia kanitha ũyũ waku mũtheru Mwathani Jehova Ngai na rĩrĩa Mwathani ũrĩranagio ũrĩa we wendete Mwathani na wendi waku ũkĩhinga thĩinĩ wa kanitha ũyũ no tũrĩgũcokagĩria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megwĩkwo kanitha ũyũ Mwathani Jehova Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ
kiugo kĩrĩ hunjio mwathani Jehova Ngai kĩrotuĩke gĩa kũhũnia ngoro citũ na gĩa kũnyotora ngoro citũ mwathani. Ũrĩa wĩna kiugo kĩu mwathani Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũmũneana harĩ we mwathani Jehova Ngai. Tũkahoya mwathani reke roho waku mũtheru atuĩke wa gũtonya harĩ we mwathani, atuĩke mũmũteithia Jehova Ngai, nĩguo mwathani kĩrĩa gũtuĩka wa gũtũhe mwathani mũthenya wa ũmũthĩ gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we mwathani Jehova Ngai. Tũkwenda gũkwĩhokera maũndũ mothe mwathani, nĩ gũkorwo we mwathani nĩwe Jehova kĩhoti mwathani. Kũrĩ angĩ mwathani mehokaga mwathani mbarathi ciao cia ita mwathani Jehova Ngai, no ĩndĩ ithuĩ nĩwe twĩhokete mwathani na nĩwe tũkwenda kwĩhoka mwathani Jehova Ngai. Tũgũkũhoya mwathani kĩanjĩrĩria kĩega mwathani kĩa igongona rĩrĩ mwathani, tuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ mwathani gĩtagatĩ kĩega mwathani, na rĩrĩa mwathani twĩrĩkĩrĩrio wega mwathani kwenda-inĩ gwaku mwathani, no tũrĩgũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire mwathani Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ gũkorwo wĩ kĩhoti wa mothe mwathani Jehova Ngai, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire kĩhoti wa mothe Jehova Jire, Jehova Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega mwathani tondũ tuonete ũtugi waku mwathani, tuonete ũtana waku, nĩ tuonete hinya waku Jehova Ngai. Koretwo hamwe na ithuĩ mwathani, na ũgakorwo mwathani Jehova Ngai ũgĩtũhotithia maũndũ-inĩ maingĩ mothe mwathani Jehova Ngai. Wĩ Jehova mwene hinya wothe, Mũrungu mwene hinya wothe, wĩkĩte na ũtekĩte mwathani, nĩ tũĩ ũkoragwo ũrĩ mwene hinya wothe Jehova Ngai. Tũkwenda mwathani Jehova Ngai kũnyiha mbere yaku Mũrungu mwene hinya wothe, tũgĩkũũria mwathani Jehova Ngai eki wendi waku ũtuĩke wa gwĩkĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani Jehova Ngai. Rĩrĩa maũndũ megũthiĩ mwathani Jehova Ngai, nĩ tũrĩkũgoca na tũgacokia ngatho mwathani, gũkorwo we Jehova niwe mwene hinya wothe, Mũrungu mwene hinya wothe. Tũkwenda gũcokia ngatho Jehova Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtũhotanĩire mwathani Mũrungu mwene hinya wothe. Tuonete maũndũ mamwe maingĩ mwathani Jehova Ngai marĩa ithuĩ tũtangĩhota mwathani Jehova Ngai, gũgoka maũndũ maingĩ mwathani, ihuhũkanio nyingĩ mwathani, gũgoka mwathani Jehova Ngai ona makũmbĩ maingĩ mwathani Jehova Ngai, no ĩndĩ ithuĩ nĩ ũtũnyitĩrĩire mwathani, nĩkĩo tũkwenda gũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire mwathani Jehova Ngai. Tũkwenda gũkũnyiha mwathani ta bũrũri wa Kenya Mũrungu mwene hinya wothe, tũgĩkũũria mwathani Jehova Ngai ũtuĩka wa gũtũninĩra mwathani Jehova Ngai ikuũ iria ironeka mwathani Jehova Ngai. Some are very misfortune death Mũrungu mwene hinya wothe, ikuũ mwathani itakinyanĩire mwathani Jehova Ngai, nĩ tũkwenda gũkũũria Mũrungu mwene hinya wothe ta kanitha mwathani Jehova Ngai, ũtuĩka wa gũtũrũgamĩria ikuũ icio mwathani Jehova Ngai, cia ciana nini, cia ayuthi mwathani Jehova Ngai, ona cia andũ angĩ mwathani Jehova Ngai, the innocent souls Mũrungu mwene hinya wothe, ũtuĩka mwathani Jehova Ngai wa gũtũhotanĩra na gũtũrũgamia ta bũrũri mwathani mwene hinya wothe, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ gũgũcokera Mũrungu mwene hinya wothe. Tũkenda gũcokeria ngatho mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ ona ũtongoria ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani mwene hinya wothe, kuma wa president to the deputy president and to all the other leaders mwathani Jehova Ngai, tũgakũũria mwathani Jehova Ngai magĩtuĩka kũmathia ũgĩ mwathani wa gũtũtongoria mwathani Jehova Ngai, kĩmanyihage harĩ we mwathani Jehova Ngai, nawe ũkahota kũmahe mwathani Jehova Ngai ũgĩ wa gũtũtongoria mwathani, nĩ gũkorwo kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra mwathani Jehova Ngai atĩ ũgĩ wothe umanaga na kũrĩ we mwathani Jehova Ngai. Tũgakwĩnyihĩria na tũgakwĩhoka mwathani, nawe nĩ ũrĩtũheaga ũgĩ ũrĩa ũbatarainie mwathani Jehova Ngai. Tũgĩtongorio mwathani Jehova nĩ atongoria mwathani, tũkũnyiha harĩ we mwathani, tũkũũrie mwathani Jehova Ngai ũtuĩka wa kũmahe ũgĩ wa gũtũtongoria mwathani Jehova Ngai, na wa gũtwerekagĩria njĩra iria njega mwathani Jehova Ngai, mategũtũte na mategũtweheria harĩ we mwathani Mũrungu mwene hinya wothe. Na weka ũguo mwathani, ngumo na ũgoci ciothe igũcokere mwathani Jehova Ngai. Tũkenda gũkũhoya ta kanitha mwathani Jehova Ngai, tũkarũgama ithenya-inĩ mwathani rĩa Jehova rĩa arĩa matakũĩ mwathani Jehova Ngai, arĩa matamenyanĩte nao mwathani, ũrotuĩka wa kũmakinyĩria wega waku na ũtugi waku mwathani, nĩguo matuĩke a gũkũmenya mwathani na manyihe harĩ we mwathani. Arĩa maugaga ndũkoragwo kuo mwathani Jehova Ngai, ũrotuĩka mwathani Jehova Ngai wa kũmakinyĩria mwathani Jehova Ngai wega waku, nĩguo matuĩke a gũkũmenya mwathani na magũtaũkwo mwathani, magũcame mamenye mwathani Jehova Ngai atĩ we nĩwe mwene hinya wothe, Mũrungu mwene hinya wothe, wĩ mũnene na wĩ mwega Jehova Ngai. Nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ matiganĩte mwathani, tũkona hinya wa guoko gwaku mwathani Jehova Ngai, na tũkona hinya waku mwathani. Tũgũtũũra harĩ we mwathani na tũgũgũtũũrĩra we Jehova Ngai, o nginyagia mwathani Jehova Ngai kwenda gwaku gũgekĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ Mũrungu mwene hinya wothe. Tũtongoragia mwathani, no twĩkaga wega maũndũ-inĩ maitũ mothe mwathani Jehova Ngai, nĩ gũkorwo mwathani we wĩ mwene hinya mwathani, na we nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe Jehova Ngai. Ũtuĩka mwathani Jehova Ngai wa gũtũũrana hamwe na ithuĩ na wa gũtũũranagia hamwe na ithuĩ mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ irĩgũcokagĩrĩra. Twahoya ũguo mwathani Jehova Ngai, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Baba witũ ũrĩ igũrũ, we mũro thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia,
ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Tuhũrĩre andũ acio rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega maruta. Hinya wa Ngai ũrĩ haha, rĩu nĩ haku wĩgwatĩre. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega na rĩu nĩtwakinya ihinda rĩa presentation ĩrĩa tũgũtongorio nĩ kwaya. Kwaya.
Bwana asifiwe. Ithe mateina wega muno. Tutikimahurira ruringi rwega rumata. Riu ni ihinda ria PCMF. Tonithe turatongoria tutingitongoria tucoke tutuike tutigo present. Ugo PCMF tumire haha rwimbo ni ruhuthu. Ithe tuinaga rwa ruri nyama-ini. Rope ugire haha tondu niwe koya master witu. Na PCMF ni muthuri wothe uikarite kuu. Mutumia ona mundu ina muvuto muikaikio guo mwire thi haria mbere. Rwimbo ni ruhuthu. Wazee wote wakuje. Athuri othe. Rwimbo ni rwo project haha. Tunagoja wazee. Tunaona bado mwingine anakuja. Mpigieni makofi mpaka afike hapa. Hata George ndiye huyu anakuja, apigiwe makofi mpaka afike hapa. Ai, hali ona muthuri ungidirona na hali athuri ange atatu. Ukai inywe, ukai. Hali me hali. Tunagojea wewe mzee, tunakupigia makofi ukuje. Makofi mpaka afike hapa. Ale muthuri unge watigara hau. Uriko Moses yureka ate hau uka haha we. Kuja hapa Moses mzee. Another one. Ale uge ule hau. Haya. Tuiganire na acio. Aciage nĩ marĩhutio next time. Okay, tukuina rwimbo ruhuthu. Rwimbo rwa gĩkuũ rwega mũno. Rwĩtagwo Andũ a Mũthamaki. Andũ a Mũthamaki inagai mogethie ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu ni kwanga ituguthie tuinuke kowigoro tugakenanĩra kuo arĩa mahonokio mũtikia mũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesu bũrũri wa gĩkeno rĩu maithe tuinuke kũwigũrũ tugakenanĩre kuo na arĩa mahonokio rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuonwo nĩguo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia tigaga ikũnoga kinyaga ĩna hinya Jesu mwene nĩoigĩte ndagatũtiga orĩrĩ Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũrũmĩrĩre we Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũrũmĩrĩre we. Bwana asifiwe. Ni maina wega. Wameiba poa?
Mutikimahurira ruhiro wega. Praise and worship. Ndiye kana nĩ muma na presentation. Praise and worship. Akorwo hatikĩrĩ. No tũthiĩ hau hangĩ. Tũthiĩ ũhoro ũcio wa kũhoera ciana na Elder Elena. Praise the Lord. Watoto mpo? Watoto kujeni. Watoto ni baraka, watoto ni baraka. It's time to pray for the children. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu na ciana nĩ kĩheo. Kĩheo na ciana nĩ kĩheo. Heo tũhetwo nĩ Mwathani. Nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Tũhetwo nĩ Mwathani na tuwashangilie. Na tuwashangilie. Watoto ni baraka. Baraka, watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Twana Muriega. Mtu anasema turiega thĩinĩ wa Mwathani. Twana Muriega. Turiega thĩinĩ wa Mwathani semeni. Twana Muriega. Yeah, you remember that one. I'll ask you next Sunday. You remember that one, eh? Eh? Yes. Our Gikuyu language is very nice. Na tuombe wazazi tusimame. Tuombe. Tunaomba. Baba mwega ona mutugi thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwega. Na nĩ tondũ nĩ we ithe witũ, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tũgũkũngũĩra rũcinĩ tũkĩmenyaga atĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩtĩte o mũndũ na rita rĩake. Tondũ nĩ we Ngai nĩ ũtũbangĩire mũbango mwega ma hamwe na ciana citũ. Na rĩu nĩcio ici Mwathani irĩ haha nyũmba-inĩ yaku Baba mwega. We watũheire mũrũguo akue mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkona muoyo. Tũtheretio mehia na tũkahana ta ira. Nĩ twakũgoca, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tũkũhoya atĩ wĩtĩkĩre tu Mwathani gũtũigua tũgĩkwarĩria. Tũgĩgũthaitha atĩ ũtũkinyĩrie tha ciaku Baba. Twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku therie na nyamũre ya ihoero Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu Baba nĩ twanyiha hamwe na ciana ici citũ ũtũhete. Kũrĩ tũnini mũno na tũngĩ tũnene Mwathani kũringana na tha ciaku. Na nĩ twacokia ngatho nĩ kũmarangĩra, kũmagitĩra, kũmahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba. Ona ithe witũ kamahe gwa gũikara. Ũkamahe aciari ona bũrũri mwega ũramamenyerera. Tugacokia ngatho nĩ tondũ nĩ wĩonanĩtie Baba atĩ mũbango mwega waku no mũrũmu thĩinĩ wa ciana ici. Na nĩkĩo nĩ twahera mehia mbere yaku Baba. Tũkĩhoya kuoherwo na kũrathimwo nĩwe makĩria gũtherio ithe witũ o rĩngĩ. O kana o kamwe Mwathani karĩa kangĩkorwo gakwĩhĩtie. Nĩ twahera mehia mao na nĩ twahoya tu thĩinĩ wa tha ciaku maririkane. Mwathani aya nĩ twakũnengere Baba o ta ũrĩa makoragwo guoko-inĩ gwaku. Tũkĩaria nĩ tũgũkũnengere nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũmarĩithagie nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi mwega. Magitagĩre ndirũ mĩtino, methugunda moru ma mũcukani. Ona Ngai ithe witũ kũhĩtwo kũrĩa mangĩhĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ twagũthaitha tu ithe witũ Roho waku mũtheru ũikarage thĩinĩ wao nĩgetha maiguage ũkĩmarĩria. Mathomithie kĩrĩra gĩaku Jehova kũringana na tha ciaku na rĩu o ũmwe kĩrĩa wamũmbĩire Mwathani gĩgakinyanĩra. Twamaneana moko-inĩ maku mega tũkĩmenya kwĩ thũ nyingĩ mũno icũthĩrĩirie ciana ici. Woi Mwathani thũ cingĩmeka ũru mũno. Na nĩ twagũthaitha tu Mwathani guoko gwaku kũu kwĩ hinya gũthiage kũmagitĩire
nayo thakame ya Jesu ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ ĩtuĩke hinya na ũtorania wao. Aya Mwathani marokũiguaga matuĩke athĩki, o ta ũrĩa wathanĩte ũkauga gwathĩka kwĩ igũrũ rĩa magongona, nĩguo twahoya Baba, twahoya tu ithe witũ wa matu-inĩ, ngoro ciao ithe witũ wa matu-inĩ we waragia nacio ũciarĩrie, meciria mao magatha ngoro, nĩgetha ithuĩ witũ wa matu-inĩ ciothe ciathanage, na nĩgetha mekage ta kwenda gwaku. Twamahoera kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, atĩ othe Mwathani nĩ magũtuĩka a kũhĩga na ũũgĩ ũrĩa wa matu-inĩ, na rĩu magĩthomithio o kũrĩa mathiaga cukuru. Mwathani nĩ ũkũmaumĩrĩra Baba, ũkĩhũthĩra arutani ao na aciari ao gũkorwo marĩ arutani a mbere Baba, mamathomithagie kĩrĩra kĩrĩa kĩama na kĩrĩa mangĩthoma cukuru for life. Nĩ twagũthaitha twĩtĩkĩre kũmahe meciria mangĩnyita gĩthomo, ona ũũgĩ ũrĩa umaga na gwaku Ngai, nĩgetha makĩarĩrio makaiguaga. Twahoya tuheane indo cia kũmatungata, nĩ tondũ ndũnyihanyihĩirwo ithe witũ, indo ciothe igũrũ na thĩ nĩ ciaku. Na rĩu Mwathani nĩ twahoya aya ũheane kũrĩ aciari ao, ona arĩa mamaroraga Mwathani, kĩrĩa gĩothe mangĩbatario nĩkĩo, kĩrĩria kũmagitĩra Mwathani. Mĩrimũ nĩ cemaga ciana aya Mwathani, twagũthaitha ũmaririkane arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno na matarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno metanĩtio na ithuĩ. Ona rĩu Mwathani ithe witũ, ona arĩa Baba marĩ nja a bũrũri ũyũ witũ Mwathani, nĩ tondũ ciana ici gũkũra irĩ a generation, na rĩu Mwathani kũrĩa mariumagaraga magakoraga riri waku, nĩ tondũ wĩ mwega Baba. Aciari marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na makaga kĩndũ mangĩhe ciana ici, twamahoera rĩu Mwathani atĩ ũmaririkane, we ũheanaga indo ciothe njega Baba. Nĩ twagũthaitha ũmaririkane na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya atĩ Baba, ithe witũ guoko gwaku kũu kwĩ hinya kũrĩithagia aciari ao acio Mwathani, na kũrĩa mariumagara gwetha ũboco wao mũthenya, ũgatuĩka wa gũcemania nao tondũ wĩ mwega. Twahoya ithuĩ tũrĩ aciari ithuothe, na ciana ici nĩ twĩhĩtĩire atĩ nĩ tũkamatwaraga njĩra-inĩ ya gwaku ithe witũ tũrĩ aciari, ona kana ithe witũ wa matu-inĩ tũtarĩ. Nĩ twagũthaitha twĩtĩkĩre gũtũma tũmenye gũtũria mĩhĩtwa, atĩ ciana ici nĩ tũrĩciĩtuĩragia, atĩ na nĩ tũciĩrĩraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamariathimithia thĩinĩ waku Ngai, tukimenya kĩrathimo kĩrĩa kĩega kiumaga kũrĩ we, wĩ ũtonga mũingĩ mũno, na nĩguo twarĩrĩria ciana ici Baba igĩkũra na ikĩgimara, ikũre irĩ ũtonga-inĩ waku wa ngoro ũrĩa ũheanaga wa ngoro, wa meciria ona wa gĩkeno Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega. Ĩtĩkĩra kũmaririkana nacio iria itigĩtwo nĩ aciari ao, twagũthaitha nĩ tondũ you say that you are compassionate to the fatherless, that you may remember them too, O God. Marĩithagie na ũrĩithio waku Baba, arĩa Mwathani matarĩ kũndũ mangĩikara, heana gwa gũikara na kũrera ciana ici, nĩgetha ithe witũ wĩra waku ũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa wombire thĩ. Nĩ twagũthaitha tu o thĩinĩ wa tha ciaku ũmaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twagũthaitha arĩa marwarĩte o mahonie, nĩ tondũ kũrĩ ciana ona itangĩhota gũka haha, nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani iretwo children with special needs. Nĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu, na twahoya tu ũũgĩ waku ũmaumagĩrĩre, ũkĩmahũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani, na kwĩgocithia na ũgĩkĩmeka maũndũ mega. Nĩ twahoya tu Mwathani ũmeheranĩrie na mĩbango mĩũru ĩrĩa mangĩbangĩrwo nĩ arĩa mamaikaragia, ona maruo mangĩtũngana namo Mwathani ũmehererie tondũ wĩ mwega. Ici irokũra ikũĩ, twahoera arutani ao mamarĩithagia, ona rĩu nĩ makũmatwara kĩrathi mamathomithie ndeto ciaku o ta ũrĩa matũrĩte, ona ũtwameteria hinya kuma na igũrũ mĩtũrĩre-inĩ yao na gĩkeno na kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa mararĩithia tũtũ ona ciao rĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mahe indo cia kũmaigana, ona ũtugi ũngĩheana Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega. Ĩtĩkĩra kũrathima kanitha ũyũ Ngai, ona ciana tuongerere tondũ wĩ mwega, iria igakũgocaga nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ kũrĩ ona matarĩ Baba na no makũhoe, na nĩ makũhoete na marakĩrĩrĩria gũkũria, wĩtĩkĩre kũmaririkana nĩ tondũ wĩ mwega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngeranwa kuma kũrĩ we, na rĩu nĩ twahoya o ta ũrĩa ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ũikũrũkie tha ciaku Mwathani, ũririkane ũcio ũrakũrĩrĩra ũtarĩ mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kĩiyũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno ta kĩrĩa kĩiyũrĩrĩire aciari aya marĩ na ici, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ aku Mwathani, na ithuĩ Mwathani ũtũhe ũũgĩ na kwĩnyihia kũrĩ we Baba. Arĩa ohete ciana ũi Mwathani makwendage, mekage ta kwenda gwaku, na matikaneke maũndũ mangĩkinyĩria ciana ici irumi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahe ũũgĩ
gikeno na kirigiro thiini waku Ngai aria matakwicemania nao ni undu wa ciana ici Mwathani getha igie na environment njega ya gukurira ni tondu wi mwega bururi uyu Mwathani wikirite kipaumbere hari ciana ici na ni twawe mibango yothe irabangwo ni bururi uyu na ona ni thirikari Mwathani kuhuthira kugacirithia miturire ya ciana ici igacira thiini wa ritwa ria Jesu indo ciothe ingibatarikana heana uteithio wothe ciana ici kubatario niguo roho waku mutheru Mwathani arwaragia nawe iguru ria ciana ici tondu wi mwega ni twamahitha thakame-ini ya Jesu na twahoya turio mareithitie makiumagara na makihunduka maturage na gikeno giaku Ngai o thiini wa ritwa ria Jesu ni twahana twetikia murorathimo ni Ngai mwende kwa class na mbarikiwe sana. Tuwapigia makofi wanapoenda kwa Sunday school. Thank you Elder Elena for that powerful prayer. Leo ni ihinda rĩa manĩrĩra tũgĩtongorio nĩ Elder Toro. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ matũgocaga na tũgakumia Ngai mwĩihũirwo nĩ hinya na wendo mũingĩ tũkũgoca rĩtwa rĩake na tũrũkumie. Nĩ ngũkena ona ni kahinda gaka nĩ Ngai kũhe nafasi ĩno ya kũrũgama mbere yanyu ndĩmũthomere maũndũ marĩa marĩ ho na igũrũ rĩa mothe Ngai nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngwambĩrĩra na kũmwelcome thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Nĩ njũĩ atĩ kiumia gĩthiru nĩ twarĩ kũrĩa district-inĩ tũkĩthoma kũu mĩciĩ-inĩ na rĩu nĩ tũgĩcokereirie kanitha-inĩ, koguo mwĩtĩkĩre tu kwamũkĩra welcome atĩ tũgĩthoma twĩ hamwe na tweterere Ngai ũcio ũtuonaga na agatũigua nake nĩ agũtũrathima. Nĩ ngwenda ningĩ nyamũkĩre ageni aitũ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũcerete ihinda rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma hamwe na ithuĩ na kana hihi nĩ ũrakiumagarĩte na rĩu nĩ ũcokereirie no twende gũkwamũkĩra na njĩra ya mwanya. Please ũrũgame na igũrũ tũkuone na tũkĩgoce Ngai nĩ tondũ waku gũka. Nĩ tũrĩ na mũgeni ta ũcio gũkũ kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ tuma na ageni thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na nĩtũtarĩ nao thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ no Ngai aragĩtũrathima na atuĩke wega na mana make Ngai ũcio tũigua nĩ agũtwĩtĩka na nĩ agũtuona. Nĩ ndĩ na ngeithi cia kuma kũrĩ mũtungatĩri witũ Reverend Ruben. Nĩ athiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Kibwezi, athiĩte kũrĩa Zombe ira mũthĩ na kũrĩa Kibwezi kwĩna service ya induction na rĩrĩa tũkwaranĩirie nake nĩ aheire ngeithi ciake anjĩra ngeithi kanitha wĩ wothe atĩ nĩ mwega ena thayũ na makĩrĩkia nĩ agũcoka acokererie na no kwenda gũkĩmwendera tukimwendera wega agĩtungata kũu Kibwezi. Nĩ tũrĩ na apology ĩngĩ ya kuma kũrĩ our Elder Muigai nake nĩ athiĩte igongona rĩa induction kũrĩa Ebenezer Parish na nake tũkũmwendera tha cia Ngai ona magĩkĩruta wĩra ũcio makĩrĩ naguo wa induction. Ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ gĩkundi gĩa PCMF na nĩ wega tũma appreciate nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega. Congratulations to PCMF nĩ tondũ wa kwĩharĩria na kũbanga gĩthomo gĩkĩ gĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩo megũtongoragia thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na no maratongoria thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Ngai aromarathima na meke wega. Kiumia gĩgũka next Sunday mweri 2 wa June 2024 nĩ guo tũgakorwo na Guild Sunday. Nĩ mũthenya wa Guild tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe kuma mũthenya wa rũciũ kinya climax ya mweri 2 nĩguo gũkorwo na Guild Week na nĩ megũkorwo magĩka activities mwanya mwanya na koguo kuma kũrĩ chair wa Guild nĩ aramoria atĩ rũciũ moke gũkũ thaa 11 nĩgetha marunch kiumia kĩao na magĩcoke magatarĩrio activities iria magũkorwo makĩandate kiumia gĩkĩ
koguo kuma rũciũ thaa 11 mũtungatĩri witũ nĩ agakorwo hamwe na inyuĩ nĩgetha mũrũnji kiumia kĩa Women's Guild na climax mũthenya wa kiumia nĩguo tugakorwo tũgĩcokereria mbeca cia kũrani program ya Women's Guild na kũrĩ kuma guild nĩ maramũhoya atĩ mũgetĩkĩra gũka mwĩharĩirie gwĩ support gĩkundi kĩa Women's Guild. Ngai ero mũrathima na mwĩke wega na mũteithie gũka kũrũgama na gĩkundi gĩkĩ. Na kwa kuma kũrĩ PCMF nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na breakfast ya arũme mũthenya wa kiumia mweri 2 thaa 1 cia rũcinĩ. Magakorwo na mũcemanio wa breakfast mweri 2 na retreat ya arũme nayo nĩ gũkorwo kuo kuma mweri 27 cia June 2024 kinya mweri 30 na marĩhi nĩ ciringi 7,000 no gũthaithana maragĩthaitha arũme metĩkĩre gwĩ commit nĩgetha magĩe na retreat ĩyo kũrĩa Mombasa na makĩgĩe na kahinda kega ga gũkorwo marĩ hamwe na ta arũme na magĩcire maũndũ marĩa megiĩ arũme na nĩ tũkwĩhota atĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra we support retreat ĩyo ya PCMF. Nĩ tũrĩ na ndũmĩrĩri ĩtũkinyĩire kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Joyfrey Mwenda na wa dear Elder Esther nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao mendete. Ũhoro ũcio riboti ĩrakinyire ira atĩ ithe wa Elder Esther nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ kahinda kega ga gũkĩũmĩrĩria family ĩyo na kũmahe pole citũ. Na ũmũthĩ thaa 10 tũgũthiĩ kũrĩa kwao mũciĩ kwao nĩ Kiambu District na nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũgĩa na gĩthomo kũu ona ningĩ tũthiĩ na mbere na gũ-support family ĩyo na kũrũgama hamwe nao na kũmomereria kahinda gaka matigĩtwo nĩ ũmwe mendete. Koguo please tũrathaitha kanitha wothe mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũheana family ĩyo ona ningĩ gũkĩmomereria ngoro ciao nĩ andũ a kahinda gaka matigĩtwo nĩ ithe wao. Nao kuma kũrĩa Tumaini District nĩ tũrĩ na mũthuri wĩtagwo Mũhĩka, mũtumia wake etagwo Sein, arĩa magĩkorwo makĩmũmenya etagwo Sein na mũthuri ũcio etagwo Mũhĩka. Nake nĩ akomete thibitarĩ na ũmũthĩ thibitarĩ ICU na nĩ akoretwo gwa kahinda na rĩu biru yake ya thibitarĩ nĩ yongererekete gakinya ciringi milioni 7 na ũmũthĩ nĩguo mabangĩte gwĩka fundraising gũkũ gũgwĩtwo Gĩtondua Secondary School na nĩ gũthaitha tũrathaithana atĩ mwĩtĩkĩre tu kwĩheana kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩgetha tũ support family ĩyo nayo ĩhinyĩrĩirio nĩ ndwari. Ngai nake amaiguĩre tha ona ningĩ gũthiĩ na mbere na kũmahoera Ngai nĩ tondũ wa ũhonio wake. Ngai amũiguĩra tha na amũhonie agĩcokereria ũgima wake wa mwĩrĩ. Mũthenya wa mweri 9 mweri wa June nĩguo tũgakorwo na pastoral session. Pastoral session nĩkĩo kĩama kĩa mabata na gĩgakorwo kuo mweri 9 mweri wa June kuma thaa 8 cia mĩaraho. Na koguo nĩ kũria tũroria atĩ angĩkorwo wĩna bata na nĩ ũkabatara gũka kĩama gĩa pastoral kana nĩ ũkabatara gũka kĩama gĩa pastoral, wambe waranĩrie na elder waku nĩgetha gũtarĩrie wega na nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩharĩrĩke wega nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkahanĩka mweri 9 wa June. Nĩ ndĩ na kandi itũmĩtwo nĩ kuma kũrĩ family igĩrĩ mwanya mwanya. Ya mbere nĩ family ya Julius Kathia magĩtũcokeria ngatho hamwe na gĩkundi kĩa PCMF nĩ tondũ wehayani wanyu na mahoya na indo cianyu ciothe iria mũmateithĩtie nacio. Nĩ akuma kũrĩa Macedonia nĩ maratigĩtwo nĩ mwendwa wao na koguo nĩ maramũcokeria ngatho nĩ
tondu wa kurugama nao ni makenete ni support yanyu. Ona ningĩ nĩ na message ĩngĩ ya kuma kũrĩ family ya late Priscilla Gacambi Kamau, makaiga atĩ nĩ makenetio na makahutio nĩ wendo wanyu mũnene nĩ kahinda karĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao. Ngai aramũrathima na mwĩke wega. Wa mũico nĩ atĩ nĩ tũharĩirie na nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ mwagĩcirĩire kũrĩa district-inĩ wĩgiĩ fundraising ya gũthiĩ na mbere na gwaka kanitha wa Gĩtothua, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo mweri 21 July, na nĩ wega tũthiĩ tũkĩhoyagĩra mũthenya ũcio, na ningĩ twĩharĩrie gũgoka gũgĩ-support nĩgetha wĩra ũcio ũhote kũrutĩka. Koguo no kũmũririkania atĩ o district nĩ ĩrĩ na mĩbango yao, na nĩ wega o tũthiĩ tũgĩ-deposita kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo thĩinĩ wa paybill itũ, na wagĩikia hau ũgakĩandĩka nĩ kĩa development, nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ ũkĩgacĩraga na tũkorwo twĩharĩria wega. Mwathani aramũrathima na mwĩke wega ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩta. Amen. Thank you. Makofi kwa Elda mpaka afike kwa kiti. Thank you very much. Harĩa ingĩenda gũtĩtĩrithia no hau ha retreat ya Rũme ĩyo twerwo ĩgathiĩ mweri 27 nginya mweri 30, na ndatĩtĩrithia ndĩ na rũtha rwa my chairman Mr. Gitau Karegi, tondũ we are doing a retreat with a difference. PCMF nĩ tũthikagĩrĩria mawoni ma andũ na mawĩigwi, koguo tweka public participation. Athuri nĩ makoretwo magĩtwĩra rĩu mũtũtwaraga Mirere, last time mwatũtwarire Mirere, last year mũratũtwara Mirere, ona rĩu ningĩ mũrenda gũtũtwara Mirere. Mirere nĩ kanitha, nĩ mũkawa ũrĩa wa kanitha wa PCA, githĩ mũtiũĩ? Rĩu tũrakĩmũria mũkwenda atĩa, marauga we want a change. Koguo na ithuĩ tũkĩrĩa tũrege, koguo tũramacarĩirie handũ hangĩ hetagwo ACK Guest House harĩa riko. Bwana asifiwe. Mũkawa mwega, mũkawa wĩna mĩkomere mwega, koguo tũtigakomora twakomire last time, tugakoma hakuhĩ na mũndũ arĩ wiki. Bwana asifiwe. Na he maũndũ matatũ twĩkaga twathiĩ. Ithuĩ tũthiaga kũhoya, tũgathiĩ gũthaka na tũgathiĩ kũnogoka. Ĩnĩ mwaigua arũme ona atumia aitũ tũthiaga gwĩka atĩa? Kũhoya, gũthaka na gwĩka atĩa? Na kũnogoka. Tũgoka tũnogokete nĩgetha tũgĩkinya na gũkũ tũkagĩa na hinya wa gũtũtindĩka mwaka ũngĩ, hinya wa meciria, hinya wa mahoya na hinya wa gũcaria indo. Koguo agĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ rũme na ndũrĩ ũreyandĩkithia, rĩu nĩ ndĩrakũiguĩra tha. Na nĩwe nĩ mbeca cigana? Marara merĩ 7,000 7,000. Ũnjĩre nĩ mũkawa ũrĩkũ ũngĩkoma ũrĩe ũnyue full. Tũraria ũhoro wa full board. Waingĩra kĩroko ũguo ũrĩe irio iria ciaragwo harĩa, ũgathiĩ ũkarutia irio kuma harĩa ũgakinyio harĩa, thaa 7 ũkarĩa, hwaĩ-inĩ ũkarĩa, ũgacoka ũgatubĩra. Maũndũ macio mothe nĩ mega. Ati 7,000 nũthĩ. Ũngĩkĩeheria cia SGR, SGR ĩrĩhagia atĩa gũthiĩ Mombasa? Nũ ĩrĩga gũthiĩ Mombasa na SGR? Cigana? Aya mũtiũĩ. 3,000 gũthiĩ nĩ 1,500, gũcoka 1,500. Githĩ tiguo? 7,000 ciatigara cigana? 4,000. Ĩko transport ya gũthiĩ haha na gũgũcokia gũthiĩ harĩa SGR, ũcoke kũrute harĩa Miritini ĩgũtware nginya Likoni, ũgakora kanitha ĩrakũnengera watigwo na 3,000. Rĩu 3,000 nĩcio irakũrũgamĩrĩra harĩa. No nĩ tũgĩkaga topping up tondũ mbeca nacio andũ no makĩrutaga, koguo no nginya makĩrĩage indo ciao. Koguo ndĩrenda kuga ũguo, we wĩ hau ũtarĩ ũreyandĩkithia weyandĩkithie. We mũtumia mũthuri waku atendaga gũthiĩ, mwĩre this time nĩ ũreka atĩa? Nĩ areka atĩa? Na akorwo atarĩ mbeca ũmũrĩhĩre, githĩ tiguo? Koguo tũra expect gũgathiĩ andũ 50, and God bless you as you do that. Thank you very much. Reke tũtongorio hau hangĩ nĩ Elda Waweru ũhoro wa kũheana indo iria tũkĩte nacio. Thank you.
Thengio mũtongoria gĩthomo ndikongerera athuri nĩ maigua. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rekei tũthathaiye Ngai na kũmũrehera iheo iria tũkĩrĩ nacio na kũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 no moke haha mbere na angĩ tũkĩharĩrĩrie bahasha. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gũthathaiya Ngai na nĩ gĩcunjĩ nakĩo kĩ bata mũno twĩke ũguo kũringana na ũrĩa Mwathani egũtũteithia. Na hii nĩ ũndũ wa mahinda, ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 karibieni tafadhali. Aya angĩ no tũrũgame please. Kai tũhoe na twĩtĩkie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩmwe Mwathani nĩ tũgegaga mũno tuona ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa ũtwĩkaga maũndũ mega na maũndũ manene, na makĩria mũno Ngai witũ ũhoro wa gũtũkĩria kuma nduma, ũtukũ wa nduma, na ũgatũhe mũthenya ũngĩ ona hinya na wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ũtwĩkĩire ona kiumia kĩrĩkĩtie gũthira. Na mangĩ maingĩ Ngai witũ nĩmo tũkwenda gũgũcokeria ngatho tũnyihĩte mũno, ngatho ciumĩte ngoro-inĩ citũ. Thengio Jehova, nĩ ũguo Mwathani ũtwendete hamwe na andũ aitũ na arĩa twĩtanĩtio ona bũrũri witũ ona parish ĩno itũ. Mwathani tuonete ũgĩtũtongoria ona ũgĩtwĩka maũndũ manene na tũtangĩhota Mwathani gũtara. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Hamwe na macio Ngai witũ nĩ tũkwenda gũthengerera metha yaku Ngai witũ na kũrehe indo iria imwe ũtũhete. Na tũgakena mũno Mwathani tondũ mbere yaku Mwathani hena ndungata iria ciamũrĩte gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩa indo gatagatĩ-inĩ ka iria ingĩ nyingĩ ũmahete. Jehova, magakũrehera acio Mwathani na arĩa Mwathani ũrĩ thiaga na mbere gũtũthagathaga. Nĩ wega tũkamenyaga atĩ Ngai we nĩ commandment na ũgatũteithagia Mwathani kwĩrutĩra tondũ nĩ ũkoragwo ũtũĩ ngoro citũ. Kĩo Mwathani tũgũkĩenda Mwathani ũmũririkane ndungata ici. Mwathani nĩ ũĩ mabataro mao ona matanya mao na ihoya rĩrĩa mangĩkorwo menarĩo thĩinĩ wa ngoro ciao. Ngai witũ tukaga kũmakinyanĩria na tha ciaku no tugi wa magegania. Hamwe na macio Ngai witũ icio matigirie 90, Ngai witũ twahoya Mwathani ithereme na ituĩke Mwathani cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya provisions ona maũndũ mothe Mwathani mabangĩte gwĩka na icio 90%. Ngai witũ ndũkareke irĩo nĩ memenyeki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai ona tondũ nĩ ũndũ wa aya angĩ tũkĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa offering, ona ithuĩ Mwathani nĩ tũgũkũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima mawĩra ma moko maitũ, biacara na kũrĩa guothe Mwathani tũruta ũteithio wa mũthenya. Nĩ twahoya Ngai witũ ũtũrathime na ũtuonekanagĩre na tũkĩmenyaga Mwathani nĩ ũĩ mabataro maitũ mothe ma kũrera ciana ona mũbataro mao mũthenya o mũthenya. Ona angĩ Mwathani nĩ marenda kũhuhĩrĩria biacara ciao ithereme na mawĩra kũrĩa Mwathani tũrutaga. Ngai nĩ tũtwaraga o mũthenya na gũtũcokia. Gĩtũrathime Ngai witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũrehe offering ĩno Mwathani. Kĩmĩtherie na nĩgetha nayo icunjĩ iria Mwathani tũkũruta ituĩke cia gũteithia parish ĩno mawĩra marĩa matiganĩte. Nĩ twakũhoya na twakwambararia na no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na tũgũthiĩ na mbere kũrehe icunjĩ na no njũrie ndikoni ũmwe haha oke tũteithanie. Tumaini na Galili. Tumaini Galili ona mũmemba no oke please okorwo gũtirĩ na deacon. Tumaini district na Galili. Yes, Galili.
Tumaini, thank you. Na twina Jerusalem stroke Spring Valley. Na Gĩtũthua North. In that order. Spring Valley, Gĩtũthua North. Na twina Gĩthũngũri West. Marũmĩrĩre. Gĩthũngũri West. Na Bethlehem. Gĩthũngũri West, Bethlehem. Gĩthũngũri West, yes. Bethlehem. Tuthiĩte wega. Please, kai tuĩka na ihenya. Juda. Juda na Gĩtũthua South. Gĩtũthua South. Na Macedonia. Macedonia district. Yabu Road. Gĩthũngũri East. Gĩthũngũri East. Na Canaan. Canaan district. Na flyover. Flyover na Canaan. Canaan. Tũrathime ithuothe tukimutungata. Thank you. Tumpigie makofi anapoketi nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega ũguo. Rĩu nĩ twahe Ngai witũ indo iria tũkũmũreheire. Rĩu tũhorere nĩgetha tũthomerwo mathoma make marĩ merĩ marũmanĩrĩire na athomi nĩ meũĩ. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Samueli wa mbere 15 kamũhari kemwe nginya 10. Nĩngũmũthomera njĩtagwo Ndung'u Charles, nĩhonokete. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Samueli wa mbere 15 kamũhari kemwe nginya 10. Ningĩ Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki, ũthamakagĩre andũ ake, nao nĩo Aisiraeli. Tondũ ũcio thikĩrĩria uge
wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: nĩ ndĩraririkana maũndũ marĩa Amaleki ekire Isiraeli, ũrĩa aikarire njĩra-inĩ amuoherie rĩrĩa ambataga aumĩte Misiri. Rĩu gĩthiĩ ũkahũre Amaleki na ũnine o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo, na ndũkamacaĩre, no rĩrĩ ũraga mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja, na rũkenge na kana karĩa gekuonga, na ng'ombe na mbũri na ngamĩra ona ndigiri. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ agĩgĩta andũ ake akĩmatarĩra Telaimu, nao magĩkorwo me 200,000 ma andũ arĩa metwaraga na magũrũ na 10,000 cia andũ a Juda. Saũlũ agĩkinya itũũra rĩa Amaleki, agĩikara oheirie andũ kĩanda-inĩ. Nake Saũlũ agĩkĩra Akeni atĩrĩ, ikũrũka mũthiĩ mume gũkũ, mweherere Amaleki, ndũkamũninanĩre nao, na ũndũ nĩ mwekire ciana ciothe cia Isiraeli maũndũ mega rĩrĩa ciambataga ciumĩte Misiri. Tondũ ũcio Akeni makĩeherera makiuma harĩa Amaleki. Nake Saũlũ agĩkĩhũra Amaleki amarutĩtie Havila, akĩmakinyia Shuri kũrĩa kũringaine na Misiri. Agĩkĩnyita Agagi mũthamaki wa Amaleki arĩ muoyo, na andũ arĩa angĩ othe agĩkĩmanina o kũmanina biũ na hiũ cia njora. No rĩrĩ Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi na ndũrũme ĩmwe na ndegwa iria ciarĩ njega mũno, na ngoima na tũtũrũme na indo ciothe iria ciarĩ njega, makĩaga gũcinina. No indo ciothe iria ciarĩ thũku na iria itangĩendeka, icio nĩ macicinire o gũcicina biũ. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Samũeli, akĩĩrwo atĩrĩ, na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Luka. Ibuku-inĩ rĩa Luka 9 kuma hau 51. Luka 9:51. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Na gũkinya atĩrĩ, rĩrĩa matukũ make ma gũtwarwo igũrũ makuhĩrĩirie kũhinga, agĩthiĩ arũngĩrĩirie arorete Jerusalemu. Akĩrĩkia arekio mathiage mbere yake, nao magĩthiĩ magĩtonya itũũra rĩmwe rĩa Asamaria, mamũthondekere handũ, nao andũ akuo makĩrega kũmagwata ũgeni, nĩ ũndũ nĩonagwo ta arorete Jerusalemu. Na rĩrĩ arutwo ake Jakubu na Johana mona ũguo makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkwenda twĩtie mwaki ume igũrũ ũmanine o ta ũrĩa Elija ekire? Nowe akĩhũgũra akĩmakania akiuga atĩrĩ, mũtiũĩ roho ũrĩa mũrĩ aguo ũrĩa ũtariĩ, tondũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire kũnina mĩoyo,
no mioyo ya andu no kumihonokia magithie mucie ungi na hindi iria mathiaga mari njira-ini mundu umwe akimwira atiri nindikurumagirira kuria guothe urithiaga nake Jesu akimwira atiri mbwe ina marima ona nyoni cia riera-ini iri na itara no riri muru wa mundu ndari handu ona ha kuiga mutwe agicoka akira mundu ungi atiri numirira nake mundu ucio akimwira atiri mwathani njitikiria nyambe thie ngathike awa nowe akimwira atiri tiga aria akuo magathike akuo ao ene nowe thie ukahunjaginagirie uhoro wa uthamaki wa Ngai na mundu ungi nake akimwira atiri nindiri kurumagirira mwathani no aba unjitikirie thie ngoigire andu aria mari a gwitu uhoro no Jesu akimwira atiri mundu o wothe unginyita murao na acoke arore na thutha ndagirirwo ni gutuika wa uthamaki wa Ngai. Riu ithoma ritu ria keri mwathani arathime mathomo mothe meri njitagwo Kimata wa Ndungu ni honokete miarago muthi. Thank you Kimata na Charles ni undu wa tuthomera wega uguo ithe matiathoma wega tumahurire ruhi tucoke twelka muhunjia witu na rwimbo number 449 iria jeru number 351 ruria rukuru 449 iria jeru na 351 ruria rukuru tukahituke mwathani. Tukahituke mwathani. Tukahituke Jesu utiwera ogecerera riage tukahituke tukagiteineke miahada nyonya uroko Deia gwitikia Jesu utiwirera ugecerera riage tukahituke nihokete wega waku nyonya thio waku one ironda ngoro yakwa na uhonokie Jesu ujigwirega ugicerera riage tukahituke niwe githima gia thayu ngoro-ini yakwa ndirĩ na ũngĩ gũkĩra kana matu-inĩ Jesu ujigwirega ugicerera riage tukahituke
tuamini na tuombe. Twagucokeria ngatho na nĩ twagũtĩa Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ wega nĩ gũtũhe mahinda mangĩ nĩgetha ũke warie na maroho maitũ. Nĩ tũkwenda gũkũ invite in this place, King of Glory, that God may come and minister unto us. As I start, as I remain standing, naomba Bwana ukanitumie kama chombo chako cha kazi. Ni ombi la imani katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa imani yetu, na sisi sote tuseme amina na tukae chini. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na makĩria ma mothe nĩ mwega mahinda maya kona nĩ atũhe kanya kangĩ nĩgetha tũke tũigue ndũmĩrĩri yake, na twaigua ndũmĩrĩri yake tũmĩathĩkĩre. Njĩtagwo Wilson na ninamshukuru Bwana kwa kuniokoa na kunihurumia na akanifanya mmoja wake, na bado nazidi kung'ang'ana mpaka wakati nitakapopokea taji ambayo ameniwekea. Ndiye mwega na ndina Yesu. My week has been well, na ninafurahia kuona pia nyinyi mko salama nĩgetha tũke tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngwenda kwaria ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wakwa, na no ndũmĩrĩri atuma nayo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na thimu kana ya kĩongo kĩa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo ĩrauga road to the final journey. Road to the final journey, ama safari ya kumalizia mwendo, ama kwa Kikuyu ni thabarĩ kana rũgendo rwa kũrĩkia nginya mũthia. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ, mathoma merĩ from the book of Samueli wa mbere kuma 15 verse number 1 nginya namba 10. Tucoka twathomerwo mathoma kuma buku ya Luke chapter number 9 kuma 51 nginya 62. Na nĩ wega twambe Thank you. Saidia hiyo ingine. Sorry for interruption. Thank you. Thank you. Tuma ũhoro wa mathoma marĩa twathomerwo merĩ kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere kamuhari ga 10 chapter number 15 kuma 1 nginya 10. Tucoka twathoma ithomo kuma buku ya Luke muhari kana murango wa namba chapter number 9 kuma 51 nginya 62. Na twauga thimu kana ndũmĩrĩri kana kĩongo kĩa kĩhunjio kĩa ndĩ nakĩo nĩ kuga to the final or farafara kana rũgendo rwa kũrĩkia. Na nĩho tuma tũkugaga atĩrĩrĩ, ti wendi wa Ngai andũ gũikara hamwe, ti wendi wa Ngai andũ gũikara hamwe, na ũkoragwo ũrĩ wendi wa Ngai rĩrĩa andũ marauma gĩkĩro kĩmwe magathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na Ngai nĩ akenaga nĩ andũ marauma gĩkĩro kĩmwe magathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. No rĩmwe nĩ twĩkoraga tũikarĩte handũ hamwe ihinda inene mũno na tũgakorwo tũgĩteanga mathaa maitũ mũno, no Ngai nĩ aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ harĩa hothe twĩkorwo tũikarĩte ihinda inene, Ngai nĩ aroka gũtũruta hau nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na nĩ wega rĩrĩa twathoma ciugo icio kuma ibuku rĩa 1 Samuel 15 kamuhari ga kuma 1 nginya kamuhari ga 10, tũrona mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩtũmwo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, na agatũmwo nĩ Ngai akamwĩra thiĩ wĩre Saũlũ atĩ nĩ niĩ ndamũthurire na ngĩmũitĩrĩria maguta atuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgũthiĩ kwĩra Saũlũ, ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, athiĩ akanine andũ a Amaleki othe hamwe na indo ciao ciothe, anine atumia na athuri na ciana iria cia ngenge iria ironga na iria itaronga, na anine mbũri ciao na ndigiri ciao, nĩ tondũ nĩ ndirikanĩte ũrĩa mekĩrĩire mũhingo ciana cia Isiraeli
rĩrĩa ciumaga bũrũri wa Israeli. Bwana asifiwe. Tuko pamoja hapo? Ati Saũlũ atumwo nĩ Samueli. Samueli ahetwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, akaerwo ũthiĩ wĩre Saũlũ, tondũ nĩ ndamũthurire ngĩmũtua mũthamaki, nĩ ngwenda kũmũtũma, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũmũtũma rĩ, athiĩ akere ciana, kana athiĩ kũrĩ Saũlũ, athiĩ akanine andũ a Amaleki. Na Saũlũ akĩambia rũgendo na agĩthiĩ kũnina andũ a Amaleki. Na tũkerwo Saũlũ athiĩ bũrũri ũcio, athiĩ kwa Amaleki, nĩ kwarĩ na andũ metagwo Kenite. Andũ a Kanani rĩ, nĩo maheire andũ a Isiraeli maĩ rĩrĩa andũ a Amaleki mamahũrire. Tunaelewana hapo? Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakorirwo cikiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, matanakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, along the way nĩ kwagĩire na andũ metagwo Amaleki. Na Amaleki rĩ, makĩrigĩrĩria andũ a Isiraeli matigathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, kana magĩtuĩka mũhĩnga kũrĩ andũ a Isiraeli, makĩmekĩrĩra mũhĩnga kana makĩmahingĩrĩria njĩra. No andũ a Kanani rĩ, matigana kũmeka maũndũ macio. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a Kanani nĩ maheire andũ acio maĩ na makĩmahe handũ ha kũgerera. Koguo hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Samueli aratũmana Saũlũ athiĩ anine andũ a Amaleki, andũ a Kanani matiarĩ aitari rĩa kũninwo, tondũ nĩ mekire gĩko gĩa tha, nĩ maonanirie kindness kũrĩ andũ a Isiraeli. Rĩu hau twathoma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ athiĩ kũnina andũ a Amaleki. Na nĩ tũrania atĩrĩrĩ, andũ a Amaleki maraninwo nĩkĩ? Karĩ kĩ gĩkĩmekĩte makaninwo hamwe na indo ciao, na mbũri ciao, na athuri ao, na atumia ao, na ndigiri ciothe? Saũlũ akerwo atĩrĩrĩ, ndũgatigie kĩndũ ona kĩmwe, wathiĩ kũrĩ Amaleki ũmanine othe. Tondũ kĩ? Ũngĩenda kũmenya nĩ tondũ wa gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ, ũthiĩ ũthome gũcokerithia Maathani 25 kuma kamũhari ga 17 nginya kamũhari ga 18. Na kĩrĩkanĩro kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ a Isiraeli makorirwo makiuma bũrũri wa Misiri, makinya kũndũ kũrĩa makinyire magĩkora andũ a Amaleki rĩ, nĩ makorire andũ ciana cia Isiraeli igĩkora andũ a Amaleki. Na nĩ tũĩ andũ a Isiraeli rĩ, makiuma bũrũri wa Isiraeli rĩ, mathiaga marĩ gĩtutu, na mũrĩa mũrathiĩ marĩ gĩtutu rĩ, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo matongoretie, angĩ me gatagatĩ, ona angĩ maremereirwo nĩ tondũ wa hihi mathĩna ma mwĩrĩ, kana hihi maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩ kũrĩ gĩkundi kĩatigĩtwo thutha kĩa andũ a Isiraeli arĩa magĩte hinya, ona magakorwo nĩ anogu, angĩ marĩ na ciana, angĩ marĩ arwaru, na andũ a Amaleki rĩ, makĩmatharĩkĩra. Mamatharĩkĩra rĩ, kana makĩmahũra, mamahũra rĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgakorwo mũhetwo kĩhurũko na mũkaheo bũrũri ũrĩa ndĩmwĩragĩra, kana bũrũri ũrĩa ndereire maithe manyu, rĩrĩa mũgakorwo nĩ mũhotete thũ cianyu, mũtikanariganĩrwo nĩ Amaleki ũrĩa mamũhingĩrĩirie njĩra-inĩ, mũgathiĩ mũmorage othe na indo ciao ciothe. Koguo haha twathoma rĩ, twathoma kĩrĩkanĩro kĩarĩ ho kĩa Ngai na andũ a Isiraeli. Nĩ ũrĩa andũ a Amaleki mamekire, makimaima njĩra, makĩmahũra, makĩmatunya indo ciao, makĩmeka maũndũ mothe marĩa mangĩkwo mũndũ nĩ thũ cia mũndũ. Na meka maũndũ macio rĩ, Ngai akamera atĩrĩrĩ, na mũtikanariganĩrwo rĩrĩa mũgakorwo mũrĩ bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, mũtikanariganĩrwo gũkanina andũ a Amaleki. Na rĩu kĩĩranĩro kĩu rĩ, nĩho tũrakora thĩinĩ wa 1 Samuel kana Samueli wa mbere gĩkĩhinga ũrĩa Ngai erĩte andũ acio atĩ rĩrĩa mũgakorwo mwĩ bũrũri wa kĩĩranĩro mũtikanariganĩrwo kũnina andũ a Amaleki. Na nĩho tũrona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩrwo ũthiĩ ũnine Amaleki othe, na ũnine hamwe na athuri na atumia na indo ciao ciothe, na ndũgatigie kĩndũ ona kĩ. Na Saũlũ akaumagara, na aumagara tũkona agĩthiĩ agatigia mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ũgwĩtwo Agagi ũrĩa warĩ wa Amaleki, handũ amũrage akĩmũspare kana akĩaga kũmũraga na akĩũraga andũ aya angĩ othe. Apart from mũthamaki wa Agagi rĩ, nĩ harĩ na indo ingĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atigirie. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, indo iria cionekanaga ciĩ njega, ndegwa iria ciarĩ noru na mbũri iria ciarĩ noru, Saũlũ agĩtigĩria. Na ririkana ũrĩa Ngai amwĩrĩte, amwĩte rĩrĩa mũgakorwo mũhetwo bũrũri wa kĩĩranĩro,
ukanina Amaleki. Noguo niguo Saũlũ, niguo Samũeli amwathĩte. No Saũlũ ndaigana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, agĩtigĩria indo iria onaga njega, na agĩtigia mũthamaki wa Agagi. Na atiga mũthamaki wa Agagi rĩ, Ngai akĩrakara mũno. Na arakara rĩ, agĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Samũeli. Atũma harĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samũeli rĩ, arera Samũeli atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrira mũno, I regret, kana nĩ ndĩraigua ndĩna ũhoro wa gwĩcokera nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ Ngai wa Isiraeli ndue Saũlũ mũthamaki. Tondũ wa kĩ? Nĩ agĩte kũnũmĩrĩra, nĩ agĩte kũrũmĩrĩra maathani makwa, na maũndũ marĩa ndamwĩhokeire rĩ, magũthiĩ kũnina Amaleki rĩ, ndanamanina. Nĩ ndĩraigua mũgambo wa indo irarĩra, ndegwa na mbũri. Ũguo nĩguo Ngai arera mũndũ ũgwĩtwo Samũeli. Samũeli aigua ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, Biblia akauga atĩrĩrĩ, Samũeli akĩrara akĩrĩrĩra Ngai, na hihi onekana Ngai no ericũkwo nĩ ũndũ wa iherithia rĩrĩa augĩte akũherithia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Na nĩ tũrona kĩrĩkanĩro gĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Ngai akĩrĩria Samũeli, akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ ũkũrĩrĩra Saũlũ? Na nĩ kuona nĩ ndekire atĩa? Nĩ ndamũtigire tondũ nĩ aregire kũigua mũgambo wakwa. It is very sad. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agĩkinya auge atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrira kĩrĩa gĩatũmire heane we Kamau, nĩ ngwĩrira kĩrĩa gĩatũmire we heane Njoroge, nĩ ngwĩrira kĩrĩa gĩatũmire heane we Chege, kana nĩ ngwĩrira kuona atĩ ndona ndakũheana kana ndakũrehe kũrĩa ndakũrehire ndũigana gũthikĩrĩria maathani makwa. Akĩra Saũlũ, ũthiĩ ũnine Amaleki othe na ndũgatige kĩndũ ona kĩmwe. Nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, tondũ maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngai erĩire andũ a Isiraeli nĩ makinyĩre kũhinga. Akĩmera, rĩrĩa mwakorwo mwĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, mũtikanariganĩrwo nĩ kũnina Amaleki, tondũ nĩ mamũtharĩkĩire makĩmũhingĩrĩria njĩra. Nĩkĩ ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩarakaririe Ngai ta kũhingĩrĩria andũ a Isiraeli njĩra, tondũ Ngai arutaga ciana cia Isiraeli Misiri ũkombo-inĩ amatware bũrũri wa kĩĩranĩro. Nako kũhingĩrĩria andũ aya rĩ, nĩ kũhingĩrĩria mũbango wa Ngai, nĩ kũhingĩrĩria plan ya Ngai. Ngai endaga andũ aya rĩ maume bũrũri wa Misiri mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, no gatagatĩ-inĩ rĩ Amaleki nĩ moka. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩo marĩ andũ a mbere gũtharĩkĩra andũ a Isiraeli. Makĩmatharĩkĩra, makĩmatũnya indo ciao ciothe iria marĩ nacio. Ũndũ ũcio ũkĩrakaria Ngai, na nĩkĩo Ngai aramera akamera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgakorwo mũrĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro rĩ, mũtikanariganĩrwo nĩ kũnina Amaleki, tondũ nĩ ũtaru wa maũndũ marĩa mekire atĩa mamwĩkire. Tũthomeirwo call to worship, kana ciugo cia gũtũtongoria ciatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndirikanĩte niĩ Ngai wa Isiraeli ũrĩa Amaleki mekire ciana cia Isiraeli, na rĩu nĩ njũkĩte kũmaherithia. Na iherithia rĩrĩa Ngai aramaherithia rĩ, nĩ kũmanina o athuri ao, atumia ao, ciana ciao, ndigiri ciao, ng'ondu ciao na ndegwa ciao. Gũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe Ngai arenda gũtigia, tondũ Ngai nĩ amenyaga akamenya atĩrĩrĩ, rũciaro rũrũ rwa Amaleki rĩ nĩ rũciaro rũtũrĩku, tondũ nĩ rũragirĩrĩria mũbango wa Ngai ũkinyanĩre. Ngai endaga andũ make mathiĩ Misiri, endaga andũ ake mathiĩ Kanani, no nĩ kwagĩa na andũ makũmekĩrĩra mũhĩnga. Na nĩ gũndũ kuga thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, rĩmwe Amaleki rĩ nĩ marahũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, magakwĩra atĩrĩrĩ, hana ndũngĩkinya, kĩna ndũngĩgĩa, ndũngĩtuĩka kĩna, no nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Kĩrĩa Ngai augĩte we ũgatuĩka rĩ, no ũgatuĩka. Kũrĩa Ngai augĩte ũgaikara, no ũgaikara. Mendeka meke atĩa kana mage. Na nĩho Ngai arakinyĩra ciugo ciake, tondũ nĩ apromisĩte kana nĩ erĩire andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ ngamũhe bũrũri wa iria na ũũkĩ. No rĩu rĩ, hena andũ maraikara barabara-inĩ mamahingĩrĩrie matigathiĩ, matũũre o handũ hamwe, mathiũrũrũkaga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ũrĩ o harĩa warĩ. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, Amaleki nĩokĩte kũmanina. Mungu amekuja kukabiliana na Amaleki.
na Amaleki arĩa marakũrũmĩrĩra rĩ, kana makũhingĩrĩirie njĩra rĩ, ndũgathiĩ harĩa mũbango wa Ngai ũrĩ rĩ, we nĩwe ũĩ Amaleki aku nĩ arĩkũ. Amaleki arĩa hihi manihingĩrĩirie rĩ, niĩ nĩ njũĩ Amaleki akwa, na aku nakwa no mage kũhanana. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Amaleki tumekuja kuwapatia notice, tondũ mendaga tũtũre handũ hamwe, tũinaga rwĩmbo rũmwe, tũikaraga kanyũmba kamwe, wĩ sitting, wĩ table room, wĩ bedroom, wĩ sitting. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ njũkĩte kũnina Amaleki arĩa makoretwo marĩ mĩtũrĩre-inĩ yanyu, tondũ ũhoro ũrĩa wĩho rĩ, tunaenda Kanani, tunaenda Jerusalemu. Wapende ama wasifanye nini? Wasipende. Na nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, nĩ mũhĩnga ũrĩkũ niĩ njigĩirwo, nĩ mũhĩnga ũrĩkũ ũcio ũhingĩrĩirie gũthiĩ harĩa Ngai angĩenda niĩ ngorwo? Because there are barriers, there are hindrances. Hau wendaga we gũkinya ũgakora he kĩndũ kĩrakũrigĩrĩria, kĩrakwĩra rĩu haha mbarĩ yanyu haha mũtikĩraga, family yanyu gũtirĩ ũngĩtwarithia ngari, inyuĩ no mũikarire mũkomboro-inĩ, gũtirĩ ũngĩgĩra kaburoti. That is how the Amalekites usually work. No wage kuona Amaleki ta arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ ũyũ Amaleki marĩ kuo magũkuragĩra raini. Nĩ wakoraga hĩndĩ ĩrĩa ihĩ ciahũranaga, ndiĩ kaĩ inyuĩ mũrĩ hĩndĩ ĩyo, mũnakumbuka hiyo wakati wakururaga raini ũguo, ũkĩra mũndũ ikara mwena ũrĩa nawe wĩikare mwena ũyũ, okorwo wĩ mũru ũroge mwena ũrĩkũ. Rĩu Amaleki rĩ, nĩ makoragwo makururĩte raini, makauga ĩno raini kwanyu mũtingĩkĩra, kĩna mũtingĩgĩa, family yanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarithia kari kega, gũtirĩ mũndũ ũngĩikara mũciĩ mwega. No tũkire kwĩra Amaleki atĩrĩrĩ, hamutujui, mlituona nini? Mlituona usiku. Tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twĩ nake, ũrĩa watwĩrĩire atĩ nĩ agatũhe bũrũri wa kĩĩranĩro, ndarĩ kũndũ athiĩte. Ndathiĩte kũndũ, bado tuko na yeye. Ũngĩmwĩhoka, kĩu ũrahoya nĩ agũkũhe. Ũngĩtira maitho maku na igũrũ, kĩu kĩragũthumbũra no akũninĩre. Amaleki. That is what we want to talk about. Rĩu mararigĩrĩria ciana cia Isiraeli itigathiĩ kũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai, or to the plan of God. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ. Thabarĩ kana njĩra ya gũthiĩ to the promised land, kana bũrũri wa kĩĩranĩro, tondũ for one, ũmenye bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ bũrũri wa iria na ũũkĩ. Na nĩguo Ngai arerĩra andũ akamera atĩrĩrĩ, nĩ ngamũhe bũrũri wa iria na ũũkĩ. Njũragia atĩrĩrĩ, nũ aigĩte ng'ombe? Nũ aigĩte mĩatũ? Si ni watu wa Kanani? Kwĩra mũndũ eherere ng'ombe yake ĩrĩa akamaga, na mũndũ atige mĩatũ yake, no mũhaka mũngĩhũrana nake mbara. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩthaĩte, ũmenye ndathiĩ mbara nĩgetha ndĩgwatĩre bũrũri wa iria na ũũkĩ. Koguo njĩra ya gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ hũthũ orĩ. No arĩa mena Mwathani rĩ, njĩra ĩyo nĩ hũthaga. Tũinaga rwĩmbo rũkaina atĩrĩrĩ, no tũngĩthiĩ na Jesu, njĩra ĩyo nĩ no ahũthie rũgendo rwitũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesu, njĩra ĩyo nĩ no rũgendo rwitũ. Gũthiĩ Jerusalemu kana gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, njĩra ĩyo ti hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesu nĩ ahũthagia rũgendo, na twakinya kũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkinya. Bwana asifiwe. Nĩkĩo twathoma ciugo icio na kwĩra tũrore rĩrĩ, maũndũ maigana ũna marĩa mangĩgũteithia we ũkinye bũrũri wa kĩĩranĩro, tondũ nĩ rũgendo twambirie rĩrĩa twetĩkirie Mwathani Jesu. O mũndũ arĩ na rũgendo rwake, wewe na rũgendo rwaku, niĩ ndĩ na rũgendo rwakwa, no ithuothe rĩ
twerekeire Jerusalemu, twerekeire mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩkĩo twauga atĩrĩ njĩra ĩyo ti hũthũ, na ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ hũthũ, na ndĩkũhũthaga yatĩra, no maka tũmenye atĩrĩrĩ, ona yaritũha-rĩ tũgũthiĩ atĩa. Twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter number 9 from 51 to 52, twathomerwo ũhoro wa Mwathani Jesu nĩandĩka kana nĩaharĩria kũingĩra itũũra rĩa Jerusalemu, na aingĩ itũũra rĩa Jerusalemu-rĩ akuua arutwo ake James and John. Na maana aingĩra itũũra rĩa Jerusalemu-rĩ agĩtũma arutwo ake John na James mamũthiĩ mbere makaharĩrĩrie thabarĩ yake. Na maingĩ itũũra rĩa Jerusalemu-rĩ itũũra rĩa Samaria-rĩ makĩaga kũnyitwo ũgeni, magĩtũngio kũregwo. Na gĩtũmi kĩratũma mage kũnyitwo ũgeni-rĩ nĩ gũkorwo aya-rĩ marĩ Ayahudi, na gũkũ maingĩra-rĩ nĩ gwakĩ? Nĩ kwa Samaria, na nĩ mũĩ Samaria na Ayahudi matiarĩanagĩra thani ĩmwe kuma o tene. Na Jesu aingĩra Jerusalemu-rĩ agĩtũngio ũhoro wa kũregwo, na gĩtũmi kĩratũma mamũrege-rĩ marauga atĩrĩrĩ, tondũ we-rĩ erekeire Jerusalemu, koguo rĩrĩa ũgũthiĩ barabara ya Jerusalemu nĩ ũrĩkoragwo na ũhoro wa kũregwo. Ndũkũregwo nĩ tondũ wa mbarĩ yanyu ũrĩa ĩhana, ndũkũregwo nĩ tondũ we ũrĩa ũhana, ũregagwo nĩ gĩtũmi gĩa kũrĩa ũrathiĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgacemania na mbara. Ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku, ndũrĩ hĩndĩ ũgacemania na mbara. No rĩrĩa ũngĩkorwo na Jesu thĩinĩ waku, I'm telling you, prepare for the war. Wĩharĩrĩrie mbara. Na waingĩra bũrũri wa Jerusalemu-rĩ, itũũra rĩa Samaria-rĩ, twathomerwo twerwo atĩrĩrĩ, Jesu-rĩ nĩ maregwo na hamwe na arutwo ake, na arutwo yake-rĩ makĩrakara nĩ tondũ wa kwaga kwamũkĩrwo. Matiaheirwo maĩ, matiaheirwo handũ mangĩhurũka. No ririkane Jesu nĩamĩte kamĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe mũgathiĩ mwage kwamũkĩrwo, mũgatiga mwaringithia ndira cianyu ũguo. No na arutwo aya-rĩ handũ ha maringithie ndira ciao ũguo, makĩĩrana atĩrĩrĩ, nĩtwĩtie mwaki ũcine andũ a Samaria nĩgetha mehere. Nake Jesu akĩrũgama akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩkai mũtakũmenya inyuĩ mũrĩ a roho ũrĩkũ? Mũrũ wa mũndũ-rĩ ndokire nĩgetha orage, okire nĩgetha atũrehere muoyo wa tene na tene. No inyuĩ-rĩ ndĩmũhete hinya wa kũrutaga andũ ndaimono na wa kũhonagia andũ. Ndimũhete roho wa gwĩtagia mwaki ume na igũrũ ũcine andũ arĩa angĩ, roho wa gũtuĩra andũ cira. Andũ a Isiraeli nĩ macemania na andũ a Amaleki na makĩmahũra na makĩmeka maũndũ mamekire, tondũ nĩ mathiaga bũrũri wa kĩĩranĩro, na matiamanyitire ũgeni, matiamaheire kĩndũ, ona matiamaheire maĩ, makĩmeka maũndũ macio mothe. Na andũ a Samaria-rĩ o ũrĩa andũ a Isiraeli mekirwo noguo mekirwo, makĩaga kũnyitwo ũgeni. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, hena maũndũ maigana ũna marĩa mangĩtũma we ũgakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, ũgakinya Jerusalemu. Tondũ tũthiaga Jerusalemu, ona korwo twĩ Samaria-rĩ, Samaria ti kuo gwitũ. Ona tũngĩregwo nĩ andũ a Samaria-rĩ, kũu ti kuo gwitũ. Gwitũ nĩ Jerusalemu, gwitũ nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, bũrũri wa iria na ũũkĩ. No mũhaka twĩohe, tondũ ti kũhũthũ. Maũndũ matatũ. Na ũndũ wa mbere-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu-rĩ agĩcũthĩrĩria Jerusalemu, kana maitho make-rĩ makĩrora Jerusalemu. Na ũguo nĩguo tũrenda twĩke. Ũngĩkorwo tũgũthiĩ Jerusalemu, ũngĩkorwo tũgũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, ũndũ ũmwe tũrabatarania gwĩka nĩ gũcũthĩrĩria kũrĩa Jerusalemu ĩrĩ, nĩ kwerekeria maitho maitũ kũrĩa Jerusalemu ĩrĩ, magĩtira maitho mao kũrĩa Jerusalemu yarĩ. Jesu agĩtira maitho make kũrĩa Jerusalemu yarĩ, koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩamũhĩngire, tondũ we maitho make mothe merekeire Jerusalemu.
tondu kuu nikuo athiaga na kuu nikuo athiaga kurikiria thabari yake ya muthia. Ukithoma thiini wa Hebrews Ahibirania 12 Ahibirania 12 kama harika 2 irauga atiriri andu aria mamucuthagiriria ri nimaragirwo ni utheri nao mothio mao matire hingo makahumbo ni thoni. That is Psalms Psalms 34 kama hali ga keri no tumithome thiini wa Thaburi 34 kama hali ga ithano rĩu gatirĩrĩ andu aria macuthagĩrĩria Ngai ri ndari hindi akareka mothio mao maconorithio. Jesu arĩ Jerusalemu arĩ Samaria agĩcuthĩrĩria Jerusalemu na ndarĩ na kĩndũ kĩamũhĩngire nginya akĩrĩkia thabarĩ yake Jerusalemu. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Daudi thiini wa Thaburi arauga atirĩrĩ arĩa macuthagĩrĩria Jehova rĩ arĩa maitho mao merekagĩra kũrĩ Jehova rĩ ndarĩ hĩndĩ akareka maconorithio na mothio mao marĩikaraga makengete. Koguo kaba gũcuthĩrĩria Ngai ũcio mwambĩrĩria wa wĩra mwega ũcio wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ waku na nayo gakakũrĩkia. Ndũgacuthĩrĩrie mũthuri waku, ndũgacuthĩrĩrie mwana waku, ndũgacuthĩrĩrie kĩrĩa wĩnakĩo, ndũgacuthĩrĩrie taitũ ĩrĩa wĩnayo. Cuthĩrĩria Mwathani. Wacuthĩrĩria Ngai ndarĩ hĩndĩ akani. Hele boto inaga tukaina atirĩrĩ Rora Rora na igũrũ Rora Rora na igũrũ ĩni Rora Rora na igũrũ Rora Rora na igũrũ. Ona ũmũthĩ ũyũ no tũkũrora na igũrũ tondu kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga. Ũteithio witũ ndumaga kũrĩ maũndũ marĩa twĩ namo umaga kũrĩ Jehova. Twatira maitho maitũ na igũrũ Jerusalemu no tugakinya, Kanani tutafika, kwa maana yeye akiwa pamoja nasi mbele itakuwa sawa. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩtũteithia ni kuamua or being determined. Being determined na iko ni kuga atia wale ambao ni wazaliwa wa huku, to be determined ama kuamua kwa lugha ya Kikuyu kwirutanĩria. Mayenda hii araji atirĩrĩ ni kwirutanĩria, kwa Kiswahili ni kujikakamua. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa andũ acio mekire Aisiraeli na andũ a Isiraeli makirutanĩria, ona ĩkorwo nĩ maregirwo Jerusalemu, nĩ maregirwo nĩ andũ a Samaria, makirutanĩria makimenya atirĩrĩ ona ĩkorwo kwĩna mbara rĩ ithuĩ o ũrĩa kũngĩikara kana no matter the cost that may imply, ithuĩ kũrĩa kũrĩ gwitũ nĩ Jerusalemu kana kũrĩa kũrĩ gwitũ nĩ Kanani. Mau makauga atirĩrĩ okorwo nĩ gũkuruma rĩ nĩ tũgũkuruma, okorwo nĩ kũrũga rĩ nĩ tũkũrũga, ũngĩkorwo nĩ gũthiĩ na kĩnda yaya rĩ nĩguo tũgũthiĩ. No ũhoro ũrĩa kũrĩ rĩ ithuĩ tũgatuĩka twakinya Jerusalemu. Jerusalemu tutafika. Kama ni kuruka, kama ni kwenda kifudifudi, lazima Kanani tunaingia. Gũtirĩ makaĩ tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ, gũtirĩ makaĩ kana Amaleki nĩ mambĩte nyambo ciao. No ũhoro ũrĩa kũrĩ, we are going to be determined. Tutajikakamua na Kanani tunaingia. Ndũkire ũcio wĩrutanĩrie. Njĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩmũrutanĩria nake mwĩre wĩrutanĩrie, mwambie jikakamue mpaka tuingie wapi? Tuingie Kanani. Ũndũ wa gatatũ hau ũhoro wa kwĩrutanĩria rĩ, mũndũ ũngenagia mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalebu. Kalebu rĩrĩa Musa amũtũmire athiĩ agathigane bũrũri ũyũ ũraheo andũ aya a Isiraeli, arĩ wa mĩaka 40. Rora ciana ciakwa itanaganda, arĩ wa mĩaka 40. He was 40 years. Akĩrũthie magathigane bũrũri ũcio, mũmenye andũ acio maikaraga atĩa, marĩmaga kĩ, makoragwo na indo cia mbara ihana atĩa. Na mũndũ ũgwĩtwo Kalebu makĩandĩka rũgendo
na mathiĩ magĩcoka na akĩrehe riboti ĩrĩa yarĩ positive tarĩ ya gwĩkĩra andũ guoya. Na mũndũ ũyũ Kalebu rĩ ararũgama harĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua, na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ wa mĩaka 85. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũtũmaga rĩ agathigane bũrũri rĩ arĩ wa mĩaka 40. No rĩu rĩ ararũgama mbere ya Joshua tondũ Musa nĩ akuĩte. Akarũgama mbere ya Joshua akamwĩra atĩrĩrĩ, ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa athiaga gũthigana bũrũri wa Kanani ndarĩ wa mĩaka 40, no rĩu rĩ ndĩ wa mĩaka 85. Thank you, my elder. Aramwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ ndatũmaga bũrũri wa kĩĩranĩro ngathigane rĩ ndarĩ wa mĩaka 40, no rĩu mũthĩ ũyũ rĩ ndĩ wa mĩaka 85. Na kĩrĩkanĩro kauga atĩrĩrĩ, Kalebu rĩ ona njuĩrĩ yake rĩ nĩ yambĩtie gũtuĩka ya white, no ndorirwo nĩ hinya. Ona arĩ mũkũrũ ũguo arera Joshua akamwĩra atĩrĩrĩ, hinya ndarĩ naguo rĩ ndĩ wa mĩaka 40 rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ndĩ wa mĩaka 85 ndĩ onaguo. Na no ngũthiĩ kũu hũrane na andũ a Kanani na ndĩgwatĩre kĩrĩma kĩa Mount Horebu. Ngai arotũhe hinya tũcio wa Kalebu, hinya wa kwaga kũhotwo, hinya wa kwaga kuona kũhotwo, ũkona nĩ ngũhota ona ndĩ mũkũrũ, ona kũhana ũguo ona andũ makĩinaga ikonomĩ ti njega, we ndũkaumbũrage atĩ ti njega tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũnene. Ũndũ wa gatatũ rĩ, you have to be committed. You have to be committed. You have to be committed. Tũtirĩ kinya bũrũri wa kĩĩranĩro oro ũguo, no mũhaka twĩrutanĩrie, lazima tujitolee. Niĩ ndiũĩ kwĩnania gwaku kũhana atĩa, ndiũĩ ũcũthĩrĩirie ũũ, ona ndiũĩ wĩhokete ũũ, no njũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũririkania atĩrĩrĩ, kaba kwĩhoka Ngai. Tondũ wamĩhokaga Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka maconorithio. Kũrĩa tũthiaga no tũgakinya, kĩrĩa tũriragĩria no tũkagĩa, ũrĩa twendaga bamĩrĩ citũ cigaikara no cigaikara. Koguo ũndũ wa mbere nĩ gũcũthĩrĩria maitho maitũ kũrĩa hinya witũ umaga. Tũcũthĩrĩrie Mwathani tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ witũ. Ũndũ wa kerĩ twĩrutanĩrie, na ũndũ wa gatatũ nĩ gũkorwo tũrĩ committed. Tweka maũndũ macio mothe rĩ Kanani nĩ tũkũingĩra na Jerusalemu nĩ tũgũkinya. No mbere tũkinyĩte Jerusalemu rĩ njĩra ya kũingĩra Jerusalemu na njĩra ya kũingĩra Kanani ĩna mĩhĩnga, ĩna nyamũ ciĩtagwo road block. Na kona mũririkane hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na COVID, gũtirĩ andũ atakoragwo na road block. Ũkaigua andũ a Kĩmende maikare kwao, andũ a Rũirũ mareko maikare kwao, andũ a kũrĩa kũngĩ mareko maikare kwao, na gũtirĩ andũ mathiaga kũrĩa kũngĩ. Rĩu na mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Kanani rĩ na Jerusalemu rĩ nĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo road block. Na road block rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya gũkũgirĩrĩria we ndũgakinye kũrĩa Ngai endaga gũkinya. Na road block ĩmwe rĩ nĩ ya kũregwo kana rejection. Na rejection rĩ ndĩũkaga oro ũguo, no ĩgũkore o nawe. Nĩ yakorire Jesũ akĩregwo thĩinĩ wa bũrũri wa Samaria, nĩ yakorire andũ a Isiraeli makĩregwo nĩ andũ a Amaleki. O nawe rĩ no ũcemanie na ũhoro wa kũregwo, no ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno rĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wĩna Jesũ ndũrĩ na ũndũ wa gũtũma wĩtigĩre. Ona mangĩkũmena ũkamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũkwende, nĩ kũrĩ mũndũ ũkwendete. Na mũndũ ũmwe wakorirwo arĩ kahinda ga kũmenwo nĩ Jusufu. Jusufu akĩmenwo nĩ ariũ a nyina. Ona amenwo nĩ ariũ a nyina rĩ matiagirĩrĩirie agatuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Mũthenya ũmwe rĩ agĩkorwo arĩ ũteithio kũrĩ ariũ acio a nyina. Mũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ Daudi. Amenirwo nginya nĩ mũtumia wake, na to mũtumia wake, ona ciana ciake iria eciarĩire igĩkorwo imenete Daudi. Koguo rĩrĩa ũngĩcemania na ũhoro wa kũregwo rĩ we tiwe wa mbere
na tiwe wa mwisho. Ũgĩkorwo wĩna Jesũ ndũkanetigĩre. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kũregwo. Ũhoro wa kerĩ kana mũhĩnga wa kerĩ ũrĩa ũngĩcemania naguo nĩ mũhĩnga wa andũ arĩa matuanagĩra cira. Ngai arotũteithia. Andũ arĩa mekaga atĩa? Matuanagĩra cira. Na thĩinĩ wa mathomo macio twathoma merĩ-rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka-rĩ, arutwo a Jesũ-rĩ, rĩrĩa maregirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Samaria-rĩ, makĩrana atĩrĩrĩ, reke twĩtie mwaki nĩgetha ũcine andũ arĩkũ? Ũcine andũ aya. Naguo ũcio tiguo warĩ mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai ndũkoragwo ũrĩ wa kũnina andũ ake. Ũkoragwo ũrĩ mũbango wa kũmathara na kũmahonokia. Arutwo aya ake-rĩ, makĩaga kwĩmenya. Na rĩkĩo Ngai Jesũ amoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ roho ũrĩa mũrĩ aguo? Na nĩ maita maingĩ twenda kwa tũhana ta arutwo aya a Jesũ. Rĩmwe rĩrĩa wona kaũndũ ũgatuĩra mũndũ cira. Ũkamũtuĩra cira, ũkauga hana ekaga ndangĩcenjia, ũyũ na angĩkwo atĩa ndangĩigua. Ũgatuĩra mũndũ cira. No tũkire gũkũririkania atĩrĩrĩ, we-rĩ tiwe mũtuanĩri cira. Tiga kũruta wĩra wene. Tondũ ũkĩruta wĩra wene-rĩ, ndũrĩ mũcara. Nĩ kwĩna ũrĩa wĩna wĩra wa gũtuanĩra, na nĩ Mwathani Jesũ. Koguo ndũkanatuĩre mũndũ, tondũ onawe ũrĩ wa kũiguĩrwo kĩ? Ũrĩ wa kũiguĩrwo tha. Na nĩho arutwo aya Ngai amaribiũkire kana akĩmakũma akĩmera, inyuĩ mũtiramenya mũrĩ a roho ũrĩkũ nĩ ũndũ wa gũtuanagĩra cira. Ndiũĩ hihi we wanatuĩra andũ aigana cira. Ndiũĩ andũ aigana wanakorwo ũrĩ judgmental, ũkauga mũciĩ wa ng'ania ndũngĩũkĩra rĩngĩ, nĩ gwaikarire ũguo, ng'ania ndahana ũna, ũgatuĩra andũ cira. Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtuanĩra cira-rĩ, nĩwe wĩnaguo. Tondũ ithuothe-rĩ tũkarũgama mbere yake. Ũrĩa mwega atuĩrwo, ũrĩa mũũru atuĩke atĩa? Atuĩrwo. Ũhoro wa gũtuanĩra cira. Ũndũ wa gatatũ kana kĩremithia kana mũhĩngĩca ũrĩa ũngĩũkora rĩrĩa ũgũthiĩ rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩrano kana bũrũri wa Jerusalemu, nĩ ũhoro wa gũkorwo na ahadi ya haraka, hasty commitment. Ndiũĩ ngũmĩta atĩa. Nĩ andũ arĩa mateng'eraga kuuga ũndũ matakũmenya thogora wa ũndũ ũcio ũrĩa ũhana. Na tũkareherwo mũndũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, tũkareherwo mũndũrũme ũmwe wacemania na Jesũ, akĩra Jesũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Na Jesũ akĩmwĩra, nĩ sawa, hatina thĩna. Wĩkorwo nĩ itua kũnũmĩrĩra-rĩ, I have no problem. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbere ya ũnũmĩrĩire-rĩ, no nyende nyambe ngwĩre maũndũ maigana ũna. Atĩ niĩ ũkuona haha-rĩ, mũrũ wa mũndũ-rĩ, ndirĩ handũ ingĩkomia mũtwe. No mbwe-rĩ nĩ irĩ marima, na nyoni-rĩ nĩ irĩ itara. Mũndũ ũcio athikĩrĩria, mũndũ ũrĩa akugaga nĩ akwenda kũmũrũmĩrĩra Jesũ, na amwĩra we-rĩ ndarĩ handũ angĩta mũciĩ, agĩcenjia meciria. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ erire Jesũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ aririe. Ona kĩrĩkanĩro gĩtiaragia kana nĩ arũmĩrĩire Jesũ kana ndamũrũmĩrĩire. No Jesũ endaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũnũmĩrĩra-rĩ nĩ kũrĩ na thogora. Nĩ wĩharĩirie kũrĩha thogora wa kũnũmĩrĩra, tondũ to kũnũmĩrĩra nĩ kũrĩ na thogora we wagĩrĩire nĩ kũrĩha. Tondũ wa rĩrĩ gũtirĩkoragwo kwĩ maũndũ mega hingo ciothe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrĩkoragwo maũndũ me maritũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ marĩkoragwo kwĩna mĩambato na mĩikũrũko. No nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũtuĩte matua marũmu ma kũnũmĩrĩra na kũrĩha thogora we wa kũnũmĩrĩra. Noguo naguo Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, tũtue matua marũmu ma kũmũrũmĩrĩra, tondũ ũhoro wa kũmũrũmĩrĩra nĩ ũhoro wa kwĩima. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtarĩthiaga, nĩ kũrĩ maũndũ ũtarĩkoragwo, nĩ kũrĩ itindo ũtarĩkoragwo ũrĩ wacio, ona nĩ kũrĩ nguvu ũtarĩkoragwo ũrĩ wacio.
Uikoni ogotua kurumirira Jesu. Kurumirira Jesu, you have to count the cost. No maka ukitara thogora mbere ya kuingira thiini wa undu ucio. Undu ucio ungi, turona mundu ungi ucio wa mbere ni athie, tukona mundu ungi Jesu akamwira atiriri, numirira nigetha uthie uhunjagie uhoro mwega wa uthamaki wa Ngai. Nake mundu ucio akamwira atiriri, ningwenda gukurumirira no hoe riri uhe kanya nyambe thie ngathike awa. Jesu akimucokeria kimira atiriri, reke aria makuite magathike aria, reke aria makuite magathike aria akuo. Tondu ria Jesu atwita ri endaga o hindi iyo tukue mutharaba wake, na mutharaba wake ri ti muhuthu. Tukue mutharaba, mutharaba ti murihuthu no ndinginene. Mutharaba ti muhuthu. Na nikio Jesu aria mundu akamatiriri, uria kamwira ambe uhe kahinda thie ngathike awa. Kamwira atiriri, reke aria aku mathike aria aku, because you have to carry the cross. Lazima tumbebe msalaba, na sio kazi rahisi kubeba msalaba, ni kazi ngumu, but we have been called to carry the cross. Gayaro taithia gukua mutharaba ona barituha. Na mundu uyu ri andu mamuhageria thiini wa maandiko ri mauga makauga atiriri, baba we ndakuite hindi iyo no ari murwaru. No mundu uyu ri riria aiguire mundu wa mbere uria Jesu amwira ri ati muru wa mundu ndari handu angika atia angikomia mutwe, no mbwe ni ire marima na nyoni ni ire gwa gwika atia gwa gukoma kana ire itara. Akirigwa atiriri, mundu wanumirira ri na ugire ndari nginya kundu agwa guikara ri, ndari kindu nginya ari ri ngumurumirira ati itai na kira ndi nakio. Akimenya ngwamba thie mucii nyambe njikarie awa nigetha riria arikorwo akuite ri nigetha ndimugae. Ndamugaya ri nie na indo ciakwa ri njuke numirire Jesu. Jesu arakwenda oguo hana, arakwenda umurumirire oguo utarie. Ndarenda umurumirire na indo ciaku, arenda umurumirire we na ngoro yaku. Ngoro yaku ni ararora, ti indo iria wina cio, ti maundu manene maria winamo. Ngoro yaku niyo abatarĩtio nĩyo. Mũndũ ũcio ũngĩ wa mũico na nĩwe tũkũrĩkia nake, Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, onawe rĩ ndũkĩnũmĩrĩre. Nake mũndũ ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no nyenda gũkũrũmĩrĩra ĩ, no nyamba ũreke ngaugĩre andũ aitũ ũhoro. O mũndũ arĩ na kĩgwatio gĩake. Wa mbere arĩ na kĩgwatio gĩake, wa kerĩ nyambe ngathike awa, wa gatatũ akĩhena kĩgwatio akiuga atĩrĩrĩ, ambe ũndekere thiĩ ngaugĩre andũ aitũ ũhoro. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe rĩ ũthiaga kũrĩma na mũraũ rĩ ndathiaga akĩrĩmaga akĩhũgũraga, na ũcio ũthiaga akĩrĩmaga akĩhũgũraga rĩ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ ũthamaki ũyũ. Inatha wandire kuga atĩrĩrĩ, watua kũnũmĩrĩra rĩ ndũrĩ na ũhoro wa gũtinda ũgĩcoka na thutha kana gũcokia maitho maku kũrĩa umĩte. Okorwo nĩ kũrũmĩrĩra Jesu nĩ kũmũrũmĩrĩra ũtakũrora kũrĩa waumire, tondũ o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa aumire. Na amwe rĩ kũrĩa twaumire rĩ ti gũthaka, no ũgĩkorwo atĩ warũmĩrĩra Jesu ũkaririkana kũrĩa waumire, ũhoro ũcio ndũngĩkorwo ũrĩ ũhoro mwega. Na nĩkĩo Jesu arenda mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ, no one who put his hand to the plow and look back fit for service in the kingdom of God. Na nĩkĩo tũkona mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Loti rĩrĩa erirwo aumagare na ndakehũgũre, akiuga nĩakwenda kwĩhũgũra, na rĩrĩa ehũgũrire tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Ngai arotũteithia rĩrĩa atwĩta twage gũcokia maitho maitũ na thutha, tũmũrũmĩrĩre o nginya twakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, o nginya twakinya itũũra
rĩrĩa Ngai akoragwo atũigĩire kwa tũgatũrania hamwe nake matukũ maitũ mothe. Ngũrĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũtwo Peter rĩ kana Petũrũ rĩ, Jesu rĩrĩa akinya kwambata rĩ, akĩmera rĩu nĩ ngũthiĩ na matukũ maigana ũna marĩka rĩ, tũgacemania Jerusalemu. Nake Peter rĩ na arutwo ake rĩ makĩũrania atĩrĩrĩ, mũndũ rĩu nĩerekera Jerusalemu rĩ, na nyatũ tũtiga kũndũ gũkũ rĩ, na kĩrĩa tũrarĩaga rĩ nĩwe ũratũheaga. Mĩgate tũrarĩaga, thamaki tũrarĩaga, nĩwe ũratũheaga. Na Jesu aringa kĩama ciatigaraga ikabu 12. Ndikane ũrageria kwĩyũria ikabu 12 nĩkĩ? O mũrutwo nĩ akuaga gĩkabu gĩake agathiĩ kũhe andũ ake. Na rĩu Jesu nĩ atuĩka wa gũthiĩ, no Petũrũ rĩ akĩrwo nĩ andũ aya angĩ atĩrĩrĩ, thiĩ ũtũrĩrie mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩ, ũhoro witũ hana atĩa, tũkarĩhwo nakĩ? Na Petũrũ agĩthiĩ na akĩũria Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ watwĩtire tũkũrũmĩrĩre tũgĩtiga marikabu citũ na ngara, ũgĩtwĩra tũkũrũmĩrĩre tũke tũtegage andũ, twĩtiga gũtegaga ciũngũyũ, tũgĩtiga atumia aitũ, tũgĩtiga mĩgũnda itũ, tũgĩtiga ciĩra citũ, tũkũrũmagĩrĩre we, na rĩu no atwĩra nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, ũhoro witũ rĩ ũhana atĩa? Nĩ Peter aramũria. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wanyu rĩ nĩngatũma mũkirĩrĩrio, na makĩria ma gũkirĩrĩrio rĩ nĩngamũrĩha maita 100 kwa 100, na makĩria ma mothe rĩ nĩngamũhe muoyo wa tene na tene. Kũrũmĩrĩra Ngai ti tũhũ, nĩ kwĩna kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo twetereire na kĩrĩa tũkoragwo twĩrĩirwo. Twarĩkia twakinya Jerusalemu, twakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ tũkarĩhwo maita 100 kwa 100, na atũme tũkirĩrĩrio na atũhe muoyo wa tene na tene. Koguo rĩ tũrũmĩrĩria Mwathani, wĩhoke Ngai, ũmũtungate, tũtakamũtungata rũciũ, tondũ rũciũ ti rwitũ, ũmũthĩ nĩruo rwitũ. Ngai arotũrathima tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra Mwathani, tondũ ti tũhũ, kwĩna kĩrĩa twĩrĩirwo. Tũkũrĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ gũkũrũmĩrĩra. Sijui kama kuna mtu mwenye anaweza tuongoza hiyo wimbo. Stanza ya kwanza, ujaribu kutafakari hayo maneno, wĩhũrie atĩrĩrĩ, thabarĩ yakwa na Ngai rĩ nĩndĩmũrũmĩrĩire, he maũndũ angĩ njũkĩra, thabarĩ yakwa rĩ ĩna mĩhĩngĩcio ĩrĩkũ, ĩna iremithia irĩkũ? Tuongoze kwa hiyo wimbo tukimalizia. Ndeigĩrĩra ngigĩre Mwathani wakwa, ona ngĩmamũrega, nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, kabandia ratamandige, ngũrũmagĩrĩre we. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa Mwathani, tondũ wa gũtũririkania twakũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Kwa tũkorwo tũtagũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire Mwathani, twĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũhe hinya na tũtuĩke a gũkũrũmĩrĩra o nginya mũthia wa rũgendo. Na tũkarĩkia rũgendo rũrũ Mũthamaki mũtũra muoyo, ũgatũhe bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩa tũgatũra hamwe nawe tũkendaga. Na tũgakorwo tũrĩkĩtie Mũthamaki mũtũra rũgendo rũrũ, ũgatũma tũkinyĩre itũũra rĩa Jerusalemu, kũrĩa tũgatũra hamwe nawe. We want to thank you to honor your name because you are faithful God. Ili ndio bila imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. May God bless you as you purpose to follow Christ. Amen.
Bwana asifiwe. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane guoko nake, wona mũthenya mwega ma wamenya Jesu ki, wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana na Jesu. Thank you so much our elder. Nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria na njĩra so powerful. Githĩ ndahunjia wega? Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Na ndũmĩrĩri yake no ĩmwe. Tũkuhĩrĩrie Jesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na tũgĩkuhagĩrĩria Jesu, ũkamenyaga kũrĩa andũ matendaga mũkuhĩrĩrie. Kũrĩ indo itendaga mũkuhĩrĩrie. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Rĩmwe itanahonoka rĩ, kwĩ ndendaga kũhonoka. Na rĩmwe mũhunjia agĩũka na kiugo so powerful ta kĩu twahunjĩrio. Na ngĩenda kũhonoka. No njikarĩte hau o ta hau ũikarĩte. Ngĩambia kwĩyũria rĩu ndahonoka rĩ. Athuri arĩa tũthiaga nao kwa karo rĩ. Ngũthiĩ kũmera atĩa? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ningĩ mũhunjia ũngĩ agĩũka. Akĩhunjia, ngĩigua ningĩ ta ngũhonoka. Ngĩambia kwĩyũria andũ arĩa tũrutaga wĩra nao rĩ. Ndaithiĩ wĩra Monday rũciũ tondũ nĩ rũciũ. Ũmũthĩ githĩ ti Sunday. Rũciũ githĩ tũtikĩrĩ wĩra. Na wahonoka githĩ to nginya ũheane wĩra. Ngamera atĩa? Bwana asifiwe. Ndenda gũkũririkania my brother, my sister, acio nĩ Amaleki. Bwana asifiwe. Tirutĩrwo matiendaga tũthiĩ Jerusalem. Koguo ũndũ nĩ kũregana na Amaleki, kwaga kũmathikĩrĩria, and then we focus kũrĩ Jesu. Bwana asifiwe. Na ngĩrĩkia njuge tuge ta mũndũ ũyũ wetirwo nĩ Jesu na akiuga ũndũ ũmwe, niĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩkaga atĩa, ũrĩthiaga. Koguo na ithuĩ reke tũcagũre itua rĩa kũrũmĩrĩra Jesu, na harĩ Ngai hatirĩ hathara. Rĩrĩa ndagĩcokire ngĩhonoka mĩaka 31, tondũ ũyũ nĩguo mwaka wa 31 wakwa ndĩ Jesu-inĩ, ndirĩ ndacoka na thutha kana ngĩona kwĩna hathara. Bwana asifiwe. And the beauty especially of a man gũkorwo ũhonokete, ũkoragwo ũrĩ mũndũ organized. Ndienda kuga we ũtahonokete ndũrĩ organized, na wĩkaga maũndũ ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nginya ũkĩhĩtia nĩ ũmenyaga nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrahĩtia because Christ is living in you. Reke tũ purpose gũtũrĩra Jesu, na ũndũ ũcio nĩguo mwega na wa kĩhoto. Wĩ hau hihi na nĩ ũkwenda kũhonoka, athuri me haha makũigĩrĩre moko, tũhoe Ngai ũingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ, tondũ ũyũ nĩguo twĩtĩirwo. And that is the reason why every other Sunday we come here to persuade ourselves to come to Christ and we live in Christ. Are you there? Wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka. Rĩa mbere, mũtumia ũcio aroka kũhonoka. Rĩa kerĩ, akorwo hatikĩrĩ kana arenda gũthiĩ rĩrĩa ndaihu, ona rĩrĩa ndaihu no njega nĩ ũgũkinya. Haya, akorwo hatikĩrĩ, ngwĩra Mwathani amũrathime na akĩrĩrie kũmwĩka wega, mũgĩthiĩ na mbere gwĩciria ũhoro wa Mwathani ũyũ. Nĩ tũroka gũkuhĩrĩria kũrĩkia service ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 452, nyĩmbo iria njerũ na iria ngũrũ 354. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Tũkũina just the first stanza, icio ingĩ igĩrĩ tũkũina tũgĩcokia ibuku vestry. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu, nĩguo irathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia nake, njĩũre nake yarĩkaoina magwati ndũre nake, jikarage moko-inĩ make. Asanteni, nĩ wega mũno Ngai amũrathime. Ũrĩa ũkũmũtongoragĩria ũmũthĩ rĩtwa nĩ Mũgomwai,
na Kristo nami tu marafiki nä honokete na nä nduĩte itua na ngatuĩka determined kũmũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gĩkĩ na tũkuga the grace nĩgetha tũgĩcokie ibuku vestry. Naguo wega na wendani wa Ngai na ũgwatĩro wa Roho Mũtheru ĩrogana thĩ na hingo ciothe. Amen. Thank you very much. Nĩ wega nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩu no tũgĩcoke vestry nĩgetha tũgĩgĩe na ihinda rĩu rĩngĩ. Mũgĩe na ihinda rĩega. Tucemanie Sunday, God willing, and we keep praying and hoping because Jesus is alive. Amen. Tũine rwĩmbo rũu rũngĩ icigo icio ingĩ igĩrĩ as we recess.